The cow will feed with the bear, their young will lie down together, and the lion will eat straw like the ox. The infant will play near the cobra's den, and the young child will put its hand in the viper's nest. They will neither harm nor destroy on all my holy mountain, for the earth will be filled with the knowledge of the Lord as the water covers the sea. Itana describe kigo kiu na karugaro kanini kohoro wa kuoherana na nigetha Ngai atuohere. Nĩ harĩ na mũtumia wathiĩte thoko na gĩtuĩka wa kũgũra indo ciake thoko, no mahĩtia eciragia nĩ igĩire mbia atĩ nigetha kĩinũka cigũrwo nĩyo fare yake, no agĩkora nĩ aninire mbia. Na rĩrĩa aninire mbia arĩ icokero-inĩ nĩ anotice ũguo, nĩ arigirwo gwĩka atĩa. Akiuga nĩ gũtembea akĩonekana hena mũndũ ekũkorana nake amũiga, kana nĩ egũkĩona mũndũ gũkĩmuomenya amũkue. Bahati nĩ onire ngari ya mũhunjia wao na akiuga akĩrute thimũ nĩgetha akĩhũrĩre mũhunjia wake mwĩre okorwo nĩ egũkorwo na handũ atuĩke wa kũmũkua. No mũhunjia roho wa Ngai nĩ wamuonirie na agĩtuĩka wa kuona mũtumia ũyũ na akĩmũhe handũ akĩmũhe lift. Mathiĩte ũguo mũhunjia nĩ arorire gĩcicio-inĩ gĩa ya ngari hapa mbele. Yarorire akĩona mũtumia arĩona kĩondo thutha. Akĩmũria atĩrĩrĩ, nĩkĩ ũrĩona kĩondo thutha na nĩ ngũheire lift? Akĩmwĩra nĩ niĩ ũheire lift no ndũnahe kĩondo gĩakwa lift. Akristiano nĩ ithuaya turauga nĩ rũgendo, rĩu nĩ kũgũra indo ici nĩ indo iria tũimathirie, nĩ tũramenya kiugo, tũramenya haha ũhoe haha kiugo gĩkĩ nĩ gĩkũrathimaga no gĩkuĩte ũũ. No ugakora hena kĩndũ ũtigĩtie ũkona nĩma harĩa hena ngari, ĩyo nĩ thabarĩ itũ twanjĩtie. Nĩ ũranjĩtie na magũrũ ũkanja kwanja na gũthoma kiugo kĩa Ngai step by step, itigũkorwo ũrakũra Ngai agĩkũrathima ũkona ngari ya gũgũteithia kũhanyũka hanini, no ũru waku no ũkuĩte indo iria ci mũgongo-inĩ. Okay, na rĩu ngũcenjia njuge atĩrĩrĩ, indo iria ciarĩ kĩondo-inĩ nĩ maũndũ marĩa ũkuanĩtie, maũndũ ma mũtũrĩre, maũndũ ma thĩ, cira mĩingĩ na ũritũ wa mũtũrĩre nĩguo wĩ kĩondo-inĩ gĩkĩ gĩaku. Nĩma wĩna weapons, no ũrĩa ũtatinirie mũtharaba wake nĩ awĩigĩrĩire na agĩtuĩka wa gũkĩra. Angĩ moka maigĩrĩra mũtharaba ũgĩtuĩka wa kuoywo. Maya nĩ maũndũ marĩa tũpuzaga tũrĩ Akristiano, handũ ha tũkue everything. We should carry everything nĩgetha tũhote gũthiĩ rũgendo. Twĩragwo kuna ile part tulipreachangwa na Pastor Lucy ũhoro wa nginya hũngũ iria ciarĩ kuo merirwo matigatige. Nĩ tũkuue indo iria citũ ciothe tũhũthĩrĩte nĩgetha Saitani ndakahũthĩre icio cia gũtũma ũcokage thutha. Nĩ tũkuue indo citũ, tũkuue mũtharaba witũ with our all na twende Ngai. Anasema when we delight in him, he'll grant us our desires. Na wa delight nĩ Ngai nĩ gwĩka atĩa? Gũkua kiugo gĩake, gũtũmaga amenyekane ona ũgĩthiĩ na bara. Atĩ andũ nĩ marĩmenyaga nĩma wĩ mũhonoku, nĩma wĩ mũndũ wĩtigĩrĩte Ngai, nĩma hena ũtiganu thĩinĩ waku. Atĩ ona presence yaku waingĩra handũ haha hena ũtiganu, hena mũndũ waingĩra gũkũ na kũringana na ũrĩa ndĩraigua atmosphere ĩyo, mũndũ ũcio no arehe ũhonio harĩ mũndũ. Atĩ ona mũndũ nĩ arĩ kũmenya akauga ma ndagũthaitha aria kiugo kĩmwe nĩ ngũhonwo nani. We should bring the kingdom of God to manifest this day. Gĩkorwo kĩambĩrĩria kĩerũ harĩ ũmwe witũ Ngai, harĩ ũmwe witũ tũrĩ acirika, ona ithuĩ aciari aitũ hakona ũndũ ũngĩ ũkũmanifest thĩinĩ wa mũtũrĩre wanyu. Mũkorwo na aciari atiganu, aciari marĩ aragia kĩrathimo, aciari megũtuonia njĩra, aciari mekũrĩithio nĩ Ngai, na thaa ici mwĩ muoyo mũtũrathime irathimo ciothe. Nĩtũkwenda irathimo cianu nĩgetha ona tumagara hatigage gũkorwo nayo. Hata kama the distance is there, tukwange na wendo wa gũcoka tondũ tũramenya magomano marĩa matũmire tũkinye haha. Yes. Okay, verse 11. Chapter 11 I mean. Tukianza hapo, atĩrĩrĩ, mũthamaki mwerũ nĩ akauma njiaro-inĩ cia Daudi, o ta ũrĩa thuna ĩthundũkaga gĩtina-inĩ kĩa
kia muti kana oria ruhonge rumaga muti-ini. Pale ni tutikwaretie uthamaki wa Ngai woke. There must be a king to rule in the kingdom. Sindio? Haha, promise to heto haha. Ate muthamaki mweru oka, nithu tugutuika akuheo roho wa Mwathani. Egũikara thĩinĩ wa muthamaki ũcio. Okay, twendere hau verse 2. Atirere, roho wa Mwathani agaikara thĩinĩ wa muthamaki ũcio mweru, amuhe ũgĩ, ũmenyi, maũndũ, ũtarani na hinya. Nake muthamaki ũcio nĩakamenya ũrĩa Mwathani endaga na amũtĩage. Gwathĩkĩra Mwathani nĩkuo gũkamũkenagia, ndagatuithagia macira abarĩte gĩthithi kĩa kana arũmĩrĩre ndeto cia mũhuhu. Agacirithagia andũ ũrĩa athĩni na arĩa athĩiniĩ na waragania. Nĩagagitagĩra ihoto cia andũ arĩa matangĩteithia na athane andũ maherithio na andũ arĩa mekaga ũru moragwo. Ukiendelea hapo chini, ugo horo wa uria uguciarwo uthamaki-ini uyu mweru, uria Spirit of God ekuguka emo anoint, ndarĩciraga kũringana kurora gĩthithi kĩa mũndũ, nĩarĩtongoragio nĩ Ngai, nĩarĩheagwo ũgĩ, understanding, ũmenyo, nĩekũgĩa na the fear of the Lord in him, of which twĩragwo the fear of the Lord is the beginning of wisdom. Na ndarĩthiaga na ũmwĩrĩ, nĩegũkorwo na difference. Mwathani arotũteithia tũgĩe na kũmanifest wendi wake thĩinĩ gũkorwo ta arĩa angĩ, nĩtũkũgĩa na ũmenyereri wa kiugo gĩake na gĩtigatumage ikuhĩ. Tũkoragwo tũkĩrũmĩtie, ici nĩ ciĩranĩro iria auga rĩrĩa waingĩra in the new kingdom. Afu tũgũthoma 2 Peter chapter 1 and verse 3. Hau hangĩ Isaiah 11 nĩmũkũrĩkĩrĩria muone ũrĩa gũkũgĩa na thayũ maũndũ-inĩ manyu. Ona kĩrĩa kĩramũthĩnagia nĩ gĩkũgĩa na thayũ rĩrĩa wetĩkĩra the kingdom of God. 2 Peter chapter 1 verse 3. Ni hadi 11 no ndigũkinyia hau, ngwenda kũmũthomera verse 3. His divine mũkinyĩte hau? Nisome. 2 Peter chapter 1 verse 3. His divine power has given us everything we need for a godly life through our knowledge of him who called us by his own glory and goodness. Rĩrĩa twĩna the kingdom of God, ĩtũtiarwo nĩtũkwanĩtwo na the Spirit of the Lord wathoma Isaiah. Haha no aratũconfirmĩra atĩ rĩrĩa that divine power will come upon us, then nĩtũgũkorwo na hinya wa kũhota gũkonka makũmbĩ ma mũtũrĩre. Every ungodly life that is in this world, nĩtũkũhota gũikarania nao na tũtũũrie ũthingu witũ. Ũngĩthoma hau no ĩraria ũhoro wa gũkorwo na double anointing, tũgũikara handũ hakuhĩ, tũgũikara Yesu mũhonoku, no ndũrenda grow. Hapo chini inasema kwa verse 9, but whoever does not have them is short-sighted and blind, forgetting that they have been cleansed from their past sins. Ha nĩ mũndũ ũrauga nĩ mũhonoku, no ndaratuĩka wa gũkũra. Rĩrĩa twaga gũkũra, tũgũkorwo short-sighted and we will be blind. No tũrauga tũrĩ ahonoku, no tũgũkorwo short-sighted and blind. Tũrĩonagwo haha, tũtirionagwo kũrĩa. Kũmaanisha tũrĩtongoragio nĩ mwĩrĩ handũ ha Roho Mũtheru. Tũrĩthiaga na ũmwĩrĩ, tũtekũmenya nĩkũ tũrathiĩ, tũtegũtongorio nĩ Roho. Ngai ndagĩtũteithie tũkorwo na kuna gifts hapa zenye anasema you add unto them, you have that double anointing nĩgetha rĩrĩa ũkwenda gũthiĩ kũraihu nĩũkorwo wĩ double. No watuĩka single hau nĩho tũgũkorwo short-sighted and blind. Tũtirionaga wega wa Ngai igũrũ wa mĩtũrĩre itũ. Tũrionagwo hakuhĩ. No rĩrĩa twarekereria Ngai akũre thĩinĩ witũ, then we will have that kwaramĩrio mĩhaka, that spacious land that we want. Yeah, gũkinya hau. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Okay, asanti sana. Mungu akubariki sana.
na akuongezee neema. Mwathani ogocwo. Kuri aria mategukinyite amaritwa jitagwo Danson Ngige ni honokete. Jesu Kristo ni murithia wa ngoro yakwa. Gwiciria nginyanagia hau. Karibu sana Bishop and Reverend. Gwiciria no ndimone kanya hihi gaka. Na Mungu atawabariki sana. Ngai tondu ni uturaga muoyo. Ni thengio ni tondu wa mathaga maitu. Ni thengio ni tondu wa kumahanda wega kiugo-ini giaku. Ni thengio ni tondu wa ugemu uria wonekanaga iguru ria muthuri. Ni tondu wa ciana iria umuhete. Uyu ni ugemu witu. Ritwa riaku rirotugira. Ritwa riaku rironeneha. Ugemu uyu reke ugutithie. Mathaga maya reke magutithie. Ciana citu reke igutithie. Ndasiga moko-ini maku Mwathani. Na ndamahitha moko-ini maku Ngai. Haria matangikinyirika ni Saitani. Unyinyi wao nduguitangwo ni daimono. Unyinyi wao nduguitangwo ni Saitani. Uiritu na wanake wao ndukuharaganio ni uria muru. Onao matikwiitanga. Thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge amen. Hurira Jesu witũ rũhĩ rwega. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ithuĩ tũtiuma na ihenya. Nĩ matironi wanyu wa mũrenga. Niĩ ti niĩ ona ti Reverend kana nĩwe. Ũguo nĩ matironi wa mũrenga. Na no mũgũthiĩ na mbere tondũ nĩ amũbundithĩtie wega. Mwathani arogocwo. Ngwendaga ayuthi acio mambe moke haha. Othe aria megutongoragia na aria mategutongoragia wote wakuje hapa. Kama wewe ni mwana youth na umekuja siku ya kwanza, karibu sana hapa mbele. Karibu sana. Tokea sisi wote tukaweza kubarikiwa. Kama wewe ni mwana youth, karibu sana.
na kau nĩ karoro wega. Bwana asifiwe sana. Itari Jesse nĩ atĩ mahũrĩre irũhĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩndĩretĩkia mũkĩambĩrĩria ũndũ mwambĩrĩirie na Ngai, na ngetĩkia Ngai nĩegũtwarana hamwe na inyuĩ. Gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ngwenda mũrore na gũkũ, gũtirĩ ũndũ ona ũmwe tũmũhingĩrĩirie ta ayuthi a kanitha wa Theophilus. Ũndũ ũrĩa tũmũhingĩrĩirie no maũndũ ma waganu, maũndũ ma ũhoi wa mĩhianano, maũndũ ma ihiko cia arũme kwa arũme na ihiko cia atumia gwa atumia. Icio tũtiretĩkĩra. Na gũthiaga megithi, kuonekana ũkĩnyua shisha. Nĩmũmĩũĩ? Nĩngamũrehera Sunday ndĩmuonie. Na ndĩmuonie ũrĩa ĩhũthagĩrwo. No mũtikanjũrie ndamenyeire kũ, tondũ tũgeka practice nawe. Mwathani arogocwo. Ngai amũkũre cioho-inĩ ciothe, na Ngai amũkũre waganu-inĩ wothe, nĩgetha mũtungatĩre Ngai. Mwathani arogocwo. Mũirĩtu ũcio kũhunjagia nĩ wau. No akaba ngore mamu wa weko. Ondokaga. Ogũtũrehera mwana. Nĩagĩkire wega nĩ gũkinyia mwana kũrĩa abatiĩ gũkorwo agĩkinya. Bwana asifiwe sana. Na mũtikanone mamu wao tatokaga nĩ okaga. Ona family yao nĩ yũkaga. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ona niĩ ndakinyio kwa independent 1986. Andũ aitũ othe magarũrũkire magĩthiĩ bithi, ngĩtigwo ndĩ nyiki. Mwathani arogocwo. No ndũrĩtie kĩĩrĩgĩrĩro, no ndũrĩtie kiugo kĩa Ngai, ũguo matiabuatire, ona matianyumire thutha, ona mamenya nĩ ndamũrũo, mathamire ũtukũ ũcio. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ umagaragio nĩ andũ anyu, magatigĩra nĩ wakinya kũrĩa ũgwĩkaga atĩa, ũgũthiaga. Mwathani arogocwo mũno. Nĩtũmwendete mũno ayuthi aitũ, na meciria macio mwĩnamo nĩ mega, no mũtikae kũhingĩrĩrio nĩ mũndũ ũndũ ona ũrĩkũ. Gũtirĩ hĩndĩ ũtangĩona reverend, gũtirĩ hĩndĩ ũtangĩona bishop, gũtirĩ hĩndĩ ũtangĩtũkinyĩra wabici-inĩ itũ. Ndĩkoragwo ĩhingĩtwo. No nĩ ũheaga andũ wĩra ũgĩciria nĩ a ngoro yaku, ũgakoraga nĩ andũ a kũnũha, ũgakoraga nĩ andũ a gũthũkia, ũgakoragwo nĩ andũ a kũgũtha mũtwe, na ti kwenda gwakwa, ona ti kwenda kwa reverend. Mwathani arogocwo. Na he hĩndĩ ĩkinyaga ũkaruta wĩra na kĩrĩa wĩna kĩo, no he hĩndĩ ĩgũkinya ũrute wĩra na kĩrĩa ũrenda, tondũ Ngai nĩ nga, na hĩndĩ ĩyo ĩkoragwo na thĩna mũingĩ mũno ya kũruta wĩra na kĩrĩa niĩ ndĩre, tondũ hĩndĩ ya kũruta wĩra na kĩrĩa wĩna kĩo nĩ yathi, na nĩ Ngai ũthengagia hĩndĩ ĩyo. Mwathani arogocwo. Yuthi yanathinĩkanio mũno ona kanitha-inĩ ũyũ wa Njatha-inĩ. Yuthi cianathinĩkanio mũno, cianokĩra na hinya mũingĩ igacoka ikaninwo. No andũ, Bwana asifiwe sana, no nĩndĩretĩkia mũtikũhuka rĩngĩ na mũtigũthira rĩngĩ. Mwathani arogocwo mũno. Nĩngwenda kũmenya namba ya ayuthi a makanitha mothe matatũ ũrĩa maigana, tondũ tũkwamba tũthondeke trip na andũ aya tũthiĩ tũikare thĩ nao na reverend, nĩgetha tũmamenye wega na tũmataũkwo wega. Bwana asifiwe sana. Njũĩ mũtumia ũyũ wena indo harĩa mũkarara, kĩrĩa mũkarĩa nĩ akamenya, tondũ nĩ mami mũrathime. Githĩ ti wega ona gũkoragwo na mami mũtongu, na aciari anyu tũtikamenda hĩndĩ ĩyo. Ũguo tũmere wazazi, leo sio siku yenu. Mwathani arogocwo. Nĩ ihinda rĩa yuthi, na wakorwo wĩ mwaganu tũtigathi nawe. Wona ndakwĩra ũtigwo sawa sawa, na niĩ hau ndirĩ itherũ. Ndakwĩra na we tũtigathi nawe mũcemanio-inĩ wa yuthi, usinifuate na usijaribu.
Bwana asifiwe sana. Ndukanage na ndukanoke guthaithira wabici. Asa ndakwira utigwo uti. Ona wakwa ni urekira ngari maguta. Ngoya pesa ngari ikirwo maguta no uti. Mwathani arogocwo uguo wimenya na witau. Uguo ni ukwendwo tuhariririe kaundu kega. Maitu witu wa kigongona. Andu aya magicokia thukuru na makihinga December tana kinya gatagati tukone tuthiete handu gucera kurania uu ni atia twagiriirwo ni gwika atia. Mwathani arogocwo. Inyue tinyue kanitha wa rucio. Ndukerwo ni mundu ati wi kanitha wa rucio. Wi kanitha wa ihinda riri. Totariu katwarithio no. Githitio maturithia. Mwathani arogocwo. Uguo ni kanitha wa ihinda. Rekei tutige gutwaraga ciana ici thutha tukimarathira maundu ma gwathana rucio. Rucio turakorire rutirakinya. Kiba kiingirire wathani-ini agietha thuri aria akuru amwiraria marute wira na. Uguo na inyu mugwathana ihinda ririku na mukuruta wira ihinda ririku. Ihinda riri. Mwathani arogocwo muno. Uguo ni tumwendete na ni tumuohorete thiini wa ritwa ria Jesu. Na Ngai amurathime na mwike wega. Undu uria ungi ni wega gukorwo na ruo na kigongona giaku. Tondu andu aria twina inyu ni inyu turahanda kigongona-ini. Aria mokite moimite igongona-ini ingi aciari anyu. Na igongona iria moimite ni imagiaga, ni imacokagia na thu. O uria ona kigongona kia family gikirugama. Uguo no guo na ithe tuthiukire tu break magongona. O uria ona kigongona kia family gikirugama gigakwariria na gigagucokia na thutha. Aciari aitu macokagio ni ndini na thu. Nikiona aringi ta mararugania no ti kurugania ti kwenda ni gucokio ni kihumo kiao kia ndini na thu. No Ngai ni egututeithia na ni tukurugama mwanya-ini na ni tukuruta wira uria Ngai witu atuhete. Mwathani arogocwo muno. No gukuithagia nyimbo thiini wanyu no makwaya master. Mehothe. Bwana asifiwe sana. Mutikiambe muine nyimbo igire murorete riu na kuria nigetha njoke ndimwire uria ungi tugwika.
Gutire kirima giki gwitira hinya wi Ngai. Gutire kirima giki gwitira hinya wi Ngai. Hallelujah. Thank you. Amen, amen. Mahurire irohe kanitha. Bwana asifiwe sana. Tarorai na guku hanini. Mwathani arogocwo. Ndenda kurugama tukiambiriria ũtungata ũyũ na thimo inya. Yugaga atĩrĩrĩ, ariũ akwa, iguai ũtarani wa ithe wanyu. Thikĩrĩriai nĩguo mwĩgĩre na mbuguĩro. Toigai thutha wakwa, ariũ akwa, iguai ũtarani wa ithe wanyu. Thikĩrĩriai nĩguo mwĩgĩre na mbuguĩro. Kamũra-inĩ ga kerĩ, amu ũhoro ũyũ ndĩramũruta nĩ mwega. Ugai na hinya. Menyai gũgatigana na kĩrĩra gĩakwa. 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 Kamũra-inĩ ga gatatũ na twĩthimo cigana? Ugai thutha wakwa, thima rĩ. Thima rĩ. Niĩ ndarĩ mwana harĩ baba. Niĩ ndarĩ mwana harĩ baba. Mwana mwĩthĩ. Mwana mwĩthĩ. O ũrĩa warĩ itote maitũ akĩnyona. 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 Mwathani arogocwo. Amen. Nĩ mũgũthiĩ mũthome mũmenye itote nĩ kĩĩ na gĩthũngũ na gĩthweri tondũ nĩ mũkũ understand wega. Kamũra-inĩ gaka nekoiga atĩrĩrĩ, haya, baba nake nĩ kũnduta andutaga. Baba nake nĩ kũnduta andutaga. Uga na hinya. Baba nake nĩ kũnduta andutaga. Akanjĩra ũũ. Akanjĩra ũũ. Ngoro yaku. Ngoro yaku. Ta nĩĩikare ĩkĩririkanaga ũhoro wakwa wega. Ikare ĩkĩririkanaga ũhoro wakwa wega. Menyagĩrĩra maathani makwa. Menyagĩrĩra maathani makwa. Nĩguo ũtũũre. Nĩguo ũtũũre. Menyagĩrĩra maathani makwa. Menyagĩrĩra maathani makwa. Nĩguo ũtũũre. Nĩguo ũtũũre. Mwathani arogocwo. Amen. Toiga na hinya, menyagĩrĩra maathani makwa. Menyagĩrĩra maathani makwa. Nĩguo ũtũũre. Nĩguo ũtũũre. Rĩathani rĩa mbere. Riugai nginya na gĩthũngũ na gĩthweri na kĩbaranja. Not worship any other God but me. Rĩathani rĩa kerĩ. Do not bow to any other idol and worship it. Rĩathani rĩa gatatũ. Do not use my name in vain. Amwe mareka akakĩrĩ ũguo Regina ndiramenya andũ anga matikĩũĩ ũhoro wa maathani. Nĩ moĩ. Toigai mũtarĩ na guoya. Tareke tũcokere rĩngĩ. Mwathani arogocwo. Menyagĩrĩra maathani makwa nĩguo ũtũũre. Menyagĩrĩra maathani makwa nĩguo ũtũũre. Maathani macio ũĩ ma Ngai mamenyerere. Mwathani arogocwo. Amen. Maathani macio ũĩ ma Ngai makwĩrwo ndũkanatharanie, ndũkanoragane, ndũkanaiye. Mamenyere. Mamenyerere. Nĩgetha Ũtũũre. nĩ kũrĩ anake makuaga marĩ muoyo. Nĩ kũrĩ airĩtu makuaga marĩ muoyo nĩ tondũ wa mĩtugo mĩũ. No we wamenyerera maathani ma Ngai nĩ ũgũtũũra kĩ? Nĩ ũgũtũũra kĩ? Reke tũthome kamũra-inĩ ga gatano nĩgetha ndĩkie twĩte our mom tondũ ũmũthĩ nĩ mũciari twĩ nake. Sawa sawa? Ugai thutha wakwa, gĩai na ũũgĩ ũrĩa wa ma. Gĩai na ũũgĩ ũrĩa wa ma. Gĩa na mbuguĩro. Gĩa na mbugũĩro. Tiga gũkariganĩrwo. Tiga gũkariganĩrwo. Na ndũkanakerũre. Na ndũkanakĩrũre. Ũtigane na ciugo cia kanua gaka gakwa. Ũtigane na ciugo cia kanua gaka gakwa. Ndũkanakerũre ni kusema usiangalie kushoto wa makuli. Ndũkanakerũre ũtigane na kĩrĩra kĩa Ngai. Niĩ ndingĩgũikia irima. Mwathani arogocwo. Ndingĩkuoha. Mwathani arogocwo.
ndingĩkũrekereria thĩna. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ndingĩkũrekereria kĩ? Thĩna. Ona kwanyu kũngĩgĩa thĩna ndingĩkũrekereria thĩna. Na ndũngĩaga kũrĩkia gĩthomo twĩ haha. Iyo hatuwezi tukakubali. Mwathani arogocwo. Tondũ mũrĩ ciana citũ cia kĩroho. Mwathani arogocwo. Mũtikuga ameni. Amen. Ũguo ũgĩ ũrĩa tũngĩenda mũgĩe naguo nĩ ũgĩ ũrĩa wa ma. Ũgĩ ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia na ũgĩ ũtarĩ hĩndĩ ũthira. Nawe ũgĩe na kĩ? Hau nĩ mũranyita. Nawe ũgĩe na kĩ? Bwana asifiwe sana. Ũgĩe na kĩ? Buguĩro ni nini? Masikio makubwa ya kusikia. Mwathani arogocwo. Buguĩro nĩ gũtũ kũnene. Ĩrangai ndeithia. Ngie na buguĩro. Ũrĩa ndatarwo kĩgongona-inĩ gĩaku. Ngatarĩka. Ndohorwo. Ngetĩkia nĩ ndohorwo. Ndarathimwo. Ngetĩkia nĩ ndarathimwo. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mwathani arogocwo. Tareke tũthome kamũra-inĩ ga gatano nginyie hau. Tũthome hamwe. Muge thutha wakwa. Gĩa na ũgĩ ũrĩa wa ma. Gĩa na buguĩro. Tiga gũkariganĩrwo. Ndũkanakerũre. Ũtigane na ciugo cia kanua gaka gakwa. Mwathani arogocwo. Ũguo mũhana noguo mũtariĩ. Mũrĩ athaka mũno maitho-inĩ ma Ngai. Mũtaingĩrĩte waganu-inĩ. No mwaingĩra waganu-inĩ nĩ mwakerũra. Na mwakerũra wehagĩrĩrio ngurũre ya Ngai. Bwana asifiwe sana. Tarĩ mũirĩtu to wĩtagwo atĩa? Shalin. Bwana asifiwe. Tarona kũrĩa Shalin. Githĩ ndona Shalin nĩ mũthaka. Toka haha. No gawĩkana. Bwana asifiwe sana. Toka hapa Pastor Lucy. Uko umetoka wapi? Githurai 44. Tarugama hapa Pastor Lucy. Tarorithania Shalin na Pastor Lucy. Mwathani arogocwo. Uyu nĩ aroneka nĩ mũco. Nĩkĩ na inyuĩ mũreta. Pastor Lucy tinie. Ndĩraruta ciana ũru. Nĩo magwĩta mũco. Pastor Lucy ni mũco. No uyu angĩehererio ngurũre ya Ngai atakaa kama mũco. Na miaka yake ya kuwa cũcũ haijafika. Mwathani arogocwo. Tarugama wewe wĩtagwo ũ? Agnes wau. Tarora haha Agnes. Toka haha. Toka haha Meli. Bwana asifiwe sana. Aya mangĩehererio riri wa Ngai tehererai andũ acio. Pastor Lucy tarugama haha. Kusema kweli Lucy ni mũco. Hũrĩrai cũcũ rũhĩ. Ona nĩetĩtwo cũcũ. Ũguo ndangĩigua thĩna. Mwathani arogocwo. No ngĩthiĩ tũngane na Meri ahanĩte cũcũ nginya ndarahota gwĩthondeka na wega na tũmaguta. Ongorwo nĩ kĩrĩa gũkũ gwa karekereria ndaroha tũmbabucha tũrĩa tũthakaragĩra mũndũ. Ũkamenya Meri nĩ atiganĩrio nĩ Nga. Mwathani arogocwo. Nĩ atiganĩrio nĩ Nga. Tondũ riri wa Ngai nĩ weka atĩa? Nĩ wamweherera. Riri wa irĩtu nĩ gĩkeno maitho-inĩ ma ũthamaki. Mwathani arogocwo. Ũguo rĩrĩa mũirĩtu araikara mũthingu atarĩ mwaganu, ona kĩgongona kĩa Ngai nĩ kĩambararaga. Ona kanitha wa Ngai nĩ wĩkaga atĩa? Bwana asifiwe sana. Na Meri na riri wa Ngai. Toka haha John wakwa. Bwana asifiwe sana. Ona ithuĩ tũrĩ o inji-inĩ ĩrĩkũ? Meri na riri wa Ngai agĩũka gũcogothwo nĩ DJ Cafes. Cafes yariugaga atĩrĩrĩ, ũcio ndahutĩka. Ti kũhutĩka atangĩhutĩka. Na ti gũkinyĩrĩka atangĩkinyĩrĩka nĩ riri wa Nga. No nake angĩkorwo na riri wa Ngai nĩ tondũ nĩ kĩgongona kĩmwe kĩramathithania ũiguano nĩ marĩnyitanaga. Mwathani arogocwo. Ũkaigua kwĩna ũhiki wa kabegũ na mũndũ ũrĩa thura no ti ndagũthurĩra. Sawa sawa. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Nigetha maũndũ magakinya nĩ kabeci angĩtukania. Mwathani arogocwo. Toka haha John Kahege. Mwathani arogocwo.
Uyu naye ni mugu, ni muguks. Ai, mutiarie ciengi ni kiendwa Ngai. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Riri uria John Kahigie naguo ni wa muthuri. Bwana asifiwe sana. Ni riri wa muthu. Kabego agetukania ariragwo ni mukuru ahana muthuri muko. Bwana asifiwe sana. No ni tondu ni agire gwathikira uge wa Ngai. Ni ahukire arora mwena wa itherero kana mwena wa muhu. Uguo mutigetekere gwitwo guka na cucu muri anyinyi. Mumenyerere uiritu wanyu, mumenyerere wanake wanyu nigetha Ngai atwarane hamwe na inyui. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ukahaha kairitu. Wetagwo atia? Unaitwa nani? Waboi. Waboi umetoka saidi gani? Gong. Unaenda kachachi wapi? Sita Mgong. Lakini wewe ni mgeni wetu. Karibu sana. Ubolerai Waboi rohe. Tari wahota kuona DJ uyu wakwa wa kanitha akiaga kuona meri na matindaga nake ku. Akorwo ringi ni agwireire mwena uriku. Mwathani ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Uguo nikio ko interact kwa yuthi gukoragwo gwikwe na he mu yuthi umwe wariti uhoro ucio kuria 44 ukameri. Meli wa 44 kuja. Eko etagwo atia? Grace, sorry. Mwitaga Meri, wenda gwita Meri ugeteka. Mwathani arogocwo. Vision ile ikoragwo na Grace na kuria ya ayuthi. Ingiaga kunangwo na nyitirirwo andu ni meguthie kurai. Mwathani arogocwo. Nake Grace ndagetukanirie riri ni ucio ahetwo ni Nga nigetha ahote gutongoria ki? Ahote gutongoria wana yuthi. Tariu ungituika wa gutongoragia yuthi John Kahigi toka haha Regina. Tariu Mr. Kahigi angitikira gutuika patron wa yuthi angenyiha ta Regina. Mother ukahaha Regina. Regina no ngimurora ri ndungiuga ni arecia na atigitie hani etwoco ihinda riria riathiriirio riekate. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Wathie kuri ciana ugatuika ki? Wathie kuri andu agima ugatuika mundu. Bwana asifiwe sana. Ngai amurathime ayuthi aitu na nitumwendete nigetha twite our mom athie na mbere no nduria tuhaririirie muthenya wa umuthiri. Giai na kiugo giki ati ni tugwathika na tutikwahuka. Mwathani arogocwo. Na ndimwire ni mukinyite refo ya gukararia aciari anyu. Mangimwira muthio hoini wa mihianano mutiga. Na hau mamu ni tureretwo ni bishop tugukararie. Bwana asifiwe sana. Watwarwo ugathiururukio nguku maguru mwira na haha mamu kanitha witu kuria wandwarire gutiitikiri. Bwana asifiwe sana. Na wahururu ni haku no wangora guku wabici ni ukunyo. Mwathani arogocwo. Ni tukinyite refo niguo ndirenda kuga ya gukurana wega na ki? Ni tukinyite refo ya gukurana wega na uru. Na tondu ni ndamwenda muno na nitwamwenda muno na nitwakenio ni inyue. Ndamenya mami witu ni egutwitana ni egwika kaundu. Bwana asifiwe sana. No ria kuhaririria niguo tugwika. Bwana asifiwe sana. No ni wega Regina ugie na muthuri ungi mukura kuru na mutumia ungi mukura kuru ukihota gutongoria ithi na ndugathure pastors. Sawa sawa? Oh, no amuthuriro hau. Ngai arokigocwo kihurira John Kahigiro. Bwana asifiwe sana. Ni wagithurwo patroni wa yuthi. Ngai arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ngai amurathime na mwike wega. Riri ucio mwinaguo mutikae kuuroria kwa ngoma. Mutikae kuuroria umaraya-ini, mutikae kuuroria tharia-ini, mutikae kuuroria uici-ini tondu mwena riri wa Ngai. Na riri ucio wa Ngai niguo guthio gukihinguragira njira. Kundu guothe urikaga atia? Kundu guothe urikaga atia? Kundu guothe urikaga atia? Urithiaga. Na aria marikitie college mugoka mugatwira ni ndikitie college. Ni urona ha? Kana ndatigia mwaka uyu? Bwana asifiwe sana. Nigetha tukambiriria gukuhaririria tondu inyue aciari aya mendekana matiende ni inyue tukuhunjia na inyue mabururi ma nanja tondu ihinda ni ikinyu. Mwathani arogocwo. Inyue ni inyue tukumagara na inyue no ni mundu ena mitugo ki?
miega. Bwana asifiwe sana. Na mutigetigire guthi gwika course cia piloting ki. Bwana asifiwe sana. Ngai ni aratuhe migunda minene riumbaga nginya ndege. Mutigeciri ha turi ati niho tugutura. Bwana asifiwe sana. Ngai ni guturuta riri-ini wa pro box. Bwana asifiwe sana. Atutwara reba-ini iyo ingi iguru no ni riri uyu waku wa umenyerera. Mwathani arogocwo. Mutigicoke haria giti-ini nigetha tucoke tukimenye uria tukuingira igongona-ini. Kanitha rugamai nigetha tuheo rwimbo twamukire ndungata ya Ngai our mom nigetha thie na mbere. Muhuri wa rokoko kahuba nariri wagorira ruwaide raido digira nitoya na igoro kayoge todeko wana joya igoro yede mofashanie wana direrera motirima wakwa wana tarereria ona itare kuhe amokero goshia bokera geteo wikite manene boringi wa shama yaiketio nyuguto yatireri oruma hora rohero wega bodiro wakwa ogiuka mujohi itana bashana ukidirerai kana haragaso wana joengoro yede mofashanie wana direrera botirima wakwa wana tarereria ona itare kuhe amokero goshia bokera geteo wikite manene boringi wa shama. Kinyarire koitare kirigiriro ya gutura muoyo ujoyo kijoya kana kurumana no kidiririra botirima wa mana joya igoro yede mofashania wana direrera botirima wakwa wana tarereria ona itare kuhe amokero goshia bokera geteo manene boringi wa shama ekwani oradia ekiwanyedeire darora gethomo yedia kinyaneire atiatene othaka ona kumodiare ngoyani woyaga Ngai uthondekago kidirithia wega ekinyanero wana joya iguru yede mofashanie wana direrera botirima wakwa wana tarereria ona itare kuhe amokero goshia bokera geteo wikite manene boringi wa shema wana joya iguru yede mofashanie wana direrera botirima wakwa wana tarereria ona itare kuhe amokero goshia bokera geteo wikite manene boringi wa shema. Wow, tumpigie Yesu Kristo makofi. Geithiria mundu uria muriganetie nake mwire ni wageithio ni mama Cafes. Geithio cio ngi mwire ni wageithio ni mama Mimo. Geithirio cio ngi wa gatatu mwire ni wageithio ni mama Ben. Riu mugeithie Jego mwire ni wageithio ni Mrs Githire. No mohag. Wow, mwathani arogocwo. Ngai witu arotugira. Horira Ngai witu ruhi rwega. Hallelujah. Amen. Bwana asifiwe. Ngai ni mwega. Na hindi ciothe. Thiini wa
athamaki wa kerĩ ithano, namba cia gũtara nĩ 449. 449. Na arĩa marahũthĩra Bible nini 450. 450 no Bible ĩno nene nĩ 449. Second Kings chapter 5 from verse 1. Mwathani arogocwo. Wana youth Bwana asifiwe. Na kũrĩa kwĩna nduma Jimmy tuashie hizo mata matige ndiramona wega na kũrĩa thutha. Maitho twakwa tũrathiĩ tũgĩthiraga hinya. Nĩ honokete na Jesu Kristo nĩ mwathani na muhonokia thĩinĩ wa ngoro yakwa. Wana youth nĩ mwageithĩka. Njĩkai ũguo mwathani agocwo. Atungatĩri nĩ mwageithĩka. Njĩkai ũguo mwathani agocwo. Athuri na atumia nĩ mwageithĩka. Njĩkai ũguo mwathani arogocwo. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Nĩ tondũ nĩ mũtugina nĩ mwĩhokeku. Theophilus, atimia Theophilus nĩ mwageithĩka. Kũrĩa igũrũ nĩ wageithĩka ithe wa Abi. Amen. Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mũtheru na nĩ mwĩhokeku. Thĩinĩ wa 2 Samuel chapter 5 nĩ ngatho mũno makĩria nĩ kuma na nduma. 2 Kings chapter 5. Thank you Regina nĩ kũrũnga mamu wanyu mĩaka no ĩrathiĩ. Athamaki wa kerĩ ithano ndĩrambĩrĩria mũhari wa mbere na twĩ ihinda-inĩ kana twĩ mũthenya wa magongona kana igongona rĩa wana youth. Nĩ igongona rĩrĩkũ? Rĩngĩ kwaya gũkorwo no makorwo makĩũria maũndũ matiganĩte na hakinya harĩ mwana youth. Ithuĩ nĩ hĩndĩ tũrakũrana tũgoka ku break generation altars kana family altars. Generation altars nĩkĩ? Nĩ magongona ma kĩhumo. Twambe tũrore mũthuri ũgwĩtwo Naaman nĩgetha njoke ndarĩrie hau hangĩ. Thĩinĩ wa athamaki wa kerĩ ithano twambĩrĩrie mũhari wa mbere. Ngai ndakũnengera kiugo gĩkĩ. Ndahera mawĩhia na mawaganu makwa niĩ Rachel Wangari. Ndeneana na kũrĩ we Ngai mũtũra muoyo. Thondeka tu mũtũra muoyo. No ndũgame hana njihũrĩtwo nĩ mwĩtĩo mũnene atĩ nĩ niĩ njũĩ gũtaũra kiugo. No ũcio wothe nĩ mwĩĩro wakwa. Nĩ ndanyiha mũno. Weherie wĩhia na ihĩtia na waganu. Mwĩyũnũro mwĩtĩo wothe ũngĩtonya thĩinĩ wakwa. Ngwenda warie wĩ kanua-inĩ gakwa. Ndũkareke kiugo na kĩmwe kiume kanua-inĩ gakwa. No ngoreirie kũgũtha mũndũ nakĩo. No ngoreire gũcinũra mũndũ nakĩo. Ngwenda warie wĩ thĩinĩ wakwa. Kiugo gĩa gwaka. Kiugo gĩa kũrũnga. Kiugo gĩa gũcokereria. Kiugo gĩa gũtara. Nĩkĩo ndetia kuma gĩtĩ-inĩ kĩa ũthamaki. Nĩ ndanyiha mũno. Ti gũthinga na ti gũthena na ti kwĩhokeka. Gũtũmĩte ũhũthĩre ihinda rĩrĩ. No nĩ tha ciaku gatũrũme karĩ rĩrĩ. Reke kiugo gĩaku gĩtũre kĩambararĩtio na gĩtũgĩrĩtio. Kĩrĩa kĩrerwo thĩinĩ wa Thaburi 138. Atĩ Daudi akiuga nakĩo nĩ ũgĩtũgĩrĩtie gũkĩra rĩtwa rĩaku. Nĩ ndagũtĩĩa na nĩ ndakũnenehia. Ndahoya ũhingũre matũ ma kĩroho na maitho ma kĩroho ngĩthoma. Ndũkareke thome na maitho ma kawaida. Rũrĩmĩ rwa kĩroho nĩruo ndwahoya na kanua ga kĩroho. Na wathuri atumia anake na airĩtu aya me kanitha-inĩ hamwe na ndungata na ngombo cia wĩra waku. Ndamahingũrithĩria matũ mao ma kĩroho, maitho mao ma kĩroho, magĩthoma na makĩigua kiugo gĩaku. Ndahoya mĩtaũkĩre mĩhũthũ ũmĩhũthie nĩ tondũ wa hinya waku. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Tũrũgamĩte o mũndũ na kiugo gĩake. Thĩinĩ wa mũndũ anyitĩte kĩrĩkanĩro gĩake tuge ithe witũ ũrĩ igũrũ. Rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo. Ũthamaki waku nĩ ũke o ũrĩa wendete we. Nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Ũtũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithe tuohagĩra arĩa matwĩhagia. Na ndũgatũtware magerio-inĩ no gũtũhonokia ũrĩa tũhonokagia ũũru-inĩ. Nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen, amen, amen. Kei tũikare thĩ nĩgetha tũthome kiugo kĩa Ngai mũtũra muoyo. Bishop Dina kũgeithia nĩ wageithĩka. Mwathani arogocwo. Amen. Kiugo gĩkaigana rĩrĩ. Naamani mũnene wa mbũtũ cia ita
cia muthamaki twana tou turoro cia muthamaki wa Suriata nionagwo ari munene muno ni mwathi wake na gitika muno ni gukorwo Jehova ni ahete Asuriata hinya wa kuhotana na undu wake na ari njamba iri hinya no riri ni arwarite magu ati yari njamba iri hinya koguo ndari muthuri mukuru uria twataririo haha koguo maandiko makaiga etagwo Naaman nari munene wa mbuto cia muthamaki wa Suriata na nionagwo munene muno ni mwathi wake Naaman uyu na agatika muno na maandiko matwira ari njamba iri hinya muno no riri ari na kawathe no ri ni torio ngiigua ngigia na description ya Pastor Gitau ngiuga Pastor Gitau ni mwega ndimwendete ni oi kuinithia no uigwe ndagutari gwire no ukamenya hena ka negativity gake kauru karia kari na mundu uyu ugwitwo Naaman ari murwaru na mundu murwaru murimu kana wanaigwa mundu akirwo ni murwaru ari na murimu maandiko moiga ni arwarite magu koguo ari na murimu wa magu neno ni mirimu iria irekagiririo ni Ngai ni tondu wa mawaganu makihumo makiruka family gakorwo ni ekire waganu kana we ni wekire waganu koguo mirimu irekagio ni tondu wa waganu no ndwari ciukaga na ndwari nicio tuthia tukandikirwo ni ndagitari haria uthu ni mageragia kuhitha muno na mwandiko wao magatwira mundu uyu ena sickness no ngikona wandikirwo disease ukamenya ni murimu na disease niyo ndagitari macokagia mucii magakwira thie kwanyu mucii kuri mundu murwaru no ugagitaririo mwathani arogocwo verses 2 ikaiga nao Asuriata nimo imagarite magathi kuhurana mari mbuto cia gutahana nao magitaha muiritu umwe utari mukuru makimuruta bururi wa Isiraeli nake agituika ndungata ya mutumia wa Naaman yuthi ni muraigwa ni muiritu wa Rutu bara uria ciokire magikuo magithie tatuheagwo story ni my mom ni ateire ga sister gake ge kanini kari 12 years mahanite ta maimanite thutha hindi ya bara iria yari kuria Molo niguo atwiraga ni Molo kana niku riu magiuka ni tondu uria magayanagio ihenya aya maikagio na gukwaya magaikio guku ni uria bara yacacite maria nini toka umanite thutha na mami witu riu ni uria bara umanite ati aririkanaga kairitu kao to maumanite thutha nako gakimwikiro gagitonya ngari gakarira kamwirage Wambui karirage rukarigira mami riu gagitonyio ngari ihenya gagithi riu gikikari ni kiu gikago guru mathire ugo magikanira uguo nginya umuthi uyu matiri monana na sister yake ori na ciocio itu akwiria o akiuga mwana wakwa ndari uma na thome koguo uguo niguo bara ciekaga riria kwagiire bara Asuriata tondu Ngai ni amahete hinya wa kuhotana tondu Ngai angi tungihiria Ngai twita ruriri rwa Agikuyu Ngai angihe ruriri rumwe hinya rugatuhura Ngai disciplining mundu na mundu Ngai ahuraga mundu na mundu Ngai acokagia njira mundu na mundu koguo gutiri hingo Ngai angihuthira kindu kingi no mundu tu Ngai angienda gukumenyithia ruo ruria na ruiguru riaku ahuthagira mundu ugekwo kiundu ni ciana ciaku kana muthuri kana mutumia kana mamu wanyu kana baba wanyu ukaga gwitikia koguo riria mathire kuhurana Asuriata ni muimagarire getha mathi makahurane na mbuto iyo magithi magitaha kairitu kari kanini na Biblia iga ni muiritu agithie makimutaha nao magithie agitwarwo kwa mundu gwitwo makimuruta bururi wa Isiraeli nake agituika ndungata ya mutumia wa Naaman koguo arutirwo kuri muhiriga wa Isiraeli agitwarwo kuri muhiriga uyu wa Suriata na agithie agituika
ndungata ya mutumia wa Naaman. Twana tu ni tukwenda gukirio hau nja. Koguo maandiko makoiga, mnasikia wana youth? Mnaelewa Kikuyu? Ni muranyita? Ni muraigua thuri na atumia? Uhoro wa gutahwo, Ngai no atume utwarwo handu akienda uthio gatungate. Na nikio twero tutuike marua mega, tutuike kindo. Nikio bishop arathingiria kaiga ni tugathie handu no mundu ina mitugo miuru tutiguthie nake. Koguo ri mwiritu agithie gutuika ndungata ya mutumia wa Naaman, kana aria tumetaga house managers. Agithie gutuika ndungata ya mutumia wa Naaman. Na agikira mutumia ucio wa mwathaga atiri athie akiona athire gutwara utungata wake. Kama sasa wana youth venye mmekuja hapa, aria mokire Theophilus, aria mathomaga Theophilus Kawangware kwa Pastor Lucy, aria mathomaga Theophilus Jathaini kwa Pastor wa Gituko, aria mathomaga 44 kwa Pastor Monica, mwokirio mundu arutirwo kuria arutirwo agiuka guku. No riri wakinya guku ri kire giatumire Ngai agutahe kuria gutahire kuhetukira ita riu ria Asuria tokirehwo guku ri ni Ngai oi. Rigi kwa gukuru ulikuwa unakuja huku kiwa msichana, kwa sababu Mungu alikuwa anataka endaga gukwihokera wira muna. Maybe okire guku wi mwanake tondu Ngai ni endaga through we ahonokia nake. Riu wega ni kwiyuria atiriri, purpose yakwa ya gukorwo ndiri guku ni yakinyanire. Purpose ya Ngai yakwa gukorwo ndiri guku ni yakinyanire. Mwathani arogocwo, tondu Ngai ndari agutwara handu atari na gitumi. Koguo muiritu uyu agitwarwo, yes monire muiritu ndungimenya Suriata kiria giatumire matahe muiritu ucio. No wari mubango wa Ngai muiritu uyu akuo atwarwo itura-ini riri kana kuri andu aya a Suriata, athie hokero nyumba-ini ya munene uyu witwo Naaman, nigetha kuhitukira muiritu ucio Ngai agakinyio honio hari Naaman. Sasa na wewe na ndathire gutahwo, ndathire kwirorera Naaman makigia ndugu nake. Asha alisimamia mwito wake tondu Ngai amutwarite kuu ari healing thiini wa muci wa Naaman. Riu na wewe muyuthi uyuthi warikia guthira ni wathira, ni tumwiriragirie tukana tiguo atumia na thuri, ni twiriragirie twamuona iritu nana kana ria mukurugamite haha. Ndarikana kuri hindi twarugamaga, riu muthi ndingirugama ona kungitanwo iritu ndingirugama. Niki na ona gukirie gukinyite handu riu ona kungitanwo atumia ethi ndingirugama. No ndugamire riu rika-ini ria Pastor wa Gituko. Atumia umetaga atia mundu gwitwo Lucy, Pastor Lucy umetaga atumia gatha ya thuri na umetaga gamini. Riu metwo guo ngarugama. Mwathani arogocwo. Kwa hivyo wana youth wathie nducokaga, nduri hingo gigucokerera. Wathie ni wathie, ona ungihonoko honokereku wathie ni wathie. Koguo riu utari uguo tuinaga rwimbo tukauga anake ametagwo njamba ni undu wa uoti, airitu umetagwo ikeno. Imagine niki giatumire mutumia gekwirwo ni gikeno. Warikie gutuika mutumia utuikaga muteithia thiini wa uthamaki wa Ngai, wiritu ugathira. Na muiritu ucio ni wetereirwo giti-ini gio uthamaki akenie Ngai. Mwanake ucio niwe wetereirwo arwirire uthamaki wa Ngai. Ta mundu gwitwo Gideon thiini ma Judges chapter 6. Koguo utunze ujana wako, manake kuna siku taketi utatizama nyuma. Wirire maundu wekire, wirire maundu wagereire. Koguo huu ndio wakati mutumwiritu yakinya kwa Naaman. Ndagarurirwo ni kwari na ndungata cia rume, ndetikirire kwendia wiritu wake ni tondu wa andu aria mari mamu surroundete. Ndetikirire. Koguo na wewe tunza ujana wako, manake kesho utafurahi ama kesho utalia. Hata sisi mnatuona hivi, kuna yale ambayo tuliowafanya tukiwa wasichana wachanga na vijana, sio vijana wavulana. Lakini leo hii mtu anakaanga ukaugate na record yekirio guo, ukona korodwe kirio guo rigi ugire kindu kiega gukira guo.
Majuto Mswahili akasemaje? Majuto ni nini? Mjukuu, tenda wema ungali mdogo. Haya, kiugo gikoiga na wasuriata ni moimagarite magathi kuhurana mari mbuto cia gutahana. No magitaha muiritu umwe utari mukuru makimuruta bururi wa Israeli. Nake agituika ndungata ya mutumia wa Naaman. Athire gutuika ndungata. Na ndathire gwitia auga ati aca nie ndi munene. Nake agikira mutumia ucio wa mwathaga atiri, nari korwo mwathi wakwa onana na munabii uria uturaga Samaria, ucio niwe ungimuhonia mangu make mathire. Muiritu uyu amenyete ni kuri mundu uyu wetagwo munabii. Wageria go flashback history ya muiritu uyu oimete Samaria, ukona muiritu uyu niyo yaine na Ngai. Githe tiguo amenyirie ati ni kuri munabii. Koguo alikuwa najua kuna nabii mahali, ni athiaga tondu kuringana na uria tarĩirie ri ni mundu woi. Kwa hivyo alikuwa najua, akimwirira wega na arena mutumia umwandikite akamwira inari korwo mwathi wakwa. Ithe tiguo mwira na agikira mutumia ucio wa mwathaga atiri, nari korwo mwathi wakwa onana na munabii uria uturaga Samaria, ucio niwe ungimuhonia mangu maya make. Oya ati ni kuhonanagio. Koguo ni ari na clue ni kuri Ngai. Niawe ni kwari nabii kwa sababu alikuwa anaenda siku hiyo mami kanitha wagetagwo hema ya gitungano. Ni mathiaga hema-ini ya gitungano kana kigongona-ini. Nioi. Na nikio thire hau akiaririria akidefend uthamaki uria ari naguo ari thiini waguo. Onokorwo ari kuria Suriata mateteketie Jehova Ngai, no akimera Samaria gwitu ni kuri nabii uhonanagia. Ena wewe muiritu. Koguo muiritu uyu toko share uria mundu ugaga no gushera njiraga kanitha ni kindu atwiritie na kona ginya hinyo gikika ginya honio gikika. Mwathani arogocwo. Koguo ndari mundu wa gushera kigongona-ini athiete. Ni mundu ni toria mundu agethie gutaririe kehuthire Shalini etako Shalini ni Shalini. Shalini ndimuonaga kanitha-ini Theophilus Jatha-ini na ikaraga haitha ikare hare kana haria. Koguo ngioka kuria uhoro wa bishop ni kuga niliona uyu mtu tondu aikaraga haha hakuhi, nionaga gukihakanwo maguta, nionaga gukirio meza ya Bwana, gutiri undu Shalini atonaga bishop agika. Koguo ngiuma haha thi America ri nie kuheano ige kuria gwitu ni turi nabii ugwitwo bishop witu. Koguo akiheana tita mundu uceraga, aca ni mundu ramenya ni mwanyita. Uguo niguo muiritu uyu ataririe uhoro wa nabii wako. Kwa hivyo alikuwa najua, alikuwa naenda kigongona-ini. Na ndathiaga uria mundu athiaga kauga ni ndawire ndithia kanitha ndirenda kuingira group-ini ya kana ya yuthi ya tumia yake. Ni mtu alikuwa naelewa madhabahu ambaye alikuwa na shiriki. Mwathani arotutaithia. Riu wendi kana nowe madhabahu maku ona angirige matiwe kigongona giki hinya uria ukoragwo wathiririo matiwe matimenyaga matikuranaga. Mwathani arotutaithia. Ndui nabii waku tondu mui ni bishop. No rigi kwa ukoro bishop ni title, call yake ni iriku rigi ndumiui. Mwathani arotutaithia. Koguo maandiko makoiga atia verses twithini wa verse K. Twithini wa verse K. Kai mukomire hagigitonya mundu nyumba akihe mwathi wake uhoro ucio kwaingirire mundu akiugo atiriri muiritu uria wa bururi wa Isiraeli oiga ona na ona. Tawicirie wiurie wi mwana youth ndi muthuri ndi mutumia we no uthi kwaririria uthamaki waku uguo ati aheanaga cia no iguru maramwira ati muiritu uria wa maandiko moiga atia na hagitonya mundu nyumba ya akihe mwathi wake uhoro ucio akiuga atiri muiritu uria wa bururi wa Isiraeli oiga ona na ona. Oigaga uguo niki ati oigwo ona nona. Koguo ni mamenya ni muiritu Muisiraeli watahitwo
no nĩ mathikĩrĩria ũhoro wake na maigua ũhoro wake. Koguo Ngai agũteithie nĩgetha ũkũrane Ngai waku, ũkĩaria ũhoro wa Ngai waku, ũkiuga ũhoro wa kĩgongona kĩrĩa ũciriki gwakoragwo atĩ no defend kĩgongona gĩakwa, no njarĩrĩrie kĩgongona gĩakwa tondũ nĩ ndĩkĩũĩ, nginya ndĩ ũgeni-inĩ no ndĩkĩarĩrĩrie tondũ nĩ ndĩkĩũĩ. Nake mũthamaki wa Suriata akiuga atĩrĩ, gĩthiĩ ũkinye kuo na nĩ ngũtwarithia marũa he mũthamaki wa Isiraeli. No igua rĩerwo atĩ mũthamaki wa Suriata akiuga atĩrĩ, gĩthiĩ ũkinye kuo. Koguo rĩ, ũcio nĩ athiĩ aheana, oiga mũirĩtu ũrĩa twatahire kuma Isiraeli atwĩra ũũ na ũũ. Nake mũthamaki wa Suriata akĩandĩkithia marũa akiuga, thiĩ ũkinye kuo, nĩ ngũtwarithĩria marũa he mũthamaki wa Isiraeli, tondũ athamaki monanaga athamaki gwa thamaki. Agĩcoka akĩmwĩra thĩinĩ wa hau hagĩtũkĩrĩkia, nake agĩkiuma kuo agĩthiĩ akuĩte taranda 10 cia betha, ona shekeli cia thahabu 6,000, ona nguo cia magarũrĩra 10. Koguo athiria akuĩte okorwo nĩ yuthi nĩ thuti pemwe 2-3, agĩkua nguo ciake 10. Tondũ kĩrĩa batarĩte nĩ ũyũ hĩndĩ ĩyo ũrathi, nĩ wandĩkĩrwo marũa macio, nĩ wandĩkĩirwo marũa macio nĩ mũthamaki wa Suriata. Atĩ no mũthamaki wa Suriata rĩ, no anengera marũa maya Naamani aratwarĩra ũũ mũthamaki wa kũhetũkĩra ũũ, no wario ũhoro ũcio mũirĩtu wa wĩra, atũma kũgĩe na conversation gatagatĩ-inĩ ka mũthamaki wa Suriata, agĩtũma mũnene wake wa mbũtũ akamwandĩkithĩria marũa, akamũtũma akamwĩra thiĩ. Rĩu nĩ ũkaimagine nĩ Matiang'i nĩ eherete, ndarĩ arehera, anetwo irũa kana nĩ eherete, niĩ ndiũĩ cia nĩ eheririe, tũkiuge tondũ noyo rakĩrĩho. Matiang'i akanengerwo atwarĩre mũthamaki wa Tanzania, na nĩ kũhetũkĩra mũirĩtu wa wĩra, agĩthiĩ na taranda. Nĩkĩ kĩagiaga Naamani? Nĩkĩ gĩtarĩ kuo kũrĩa bũrũri-inĩ wa Suriata? Nĩ kĩndũ athiaga gwetha ũhonio, na ũhonio ũyũ nĩguo abataraga. Naamani nĩ arĩ na cioho cia muohete cia family altars, na nĩcio mũthĩ ũyũ tũracikanja na kũharagania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, tondũ Ngai ena hinya, kana tiguo? Hũrĩrai Ngai witũ rũhĩ rwega. Ihinda rĩakinya nĩ rĩeka atĩa? Nĩ rĩakinya. Koguo akuire taranda 10 cia betha, na ndaheirwo nĩ mũthamaki, niwe wacikuire. Taranda 10 cia betha, ona shekeli cia thahabu 6,000, ona nguo cia magarũrĩra 10, tondũ ye gũthiĩ gũikara ihinda rĩigana. Koguo tondũ rĩarĩ ihinda rĩake rĩa deliverance, na no nginya angĩohoreirwo Isiraeli, nawe kuma gũciarwo gwaku. Ngai nĩoĩ atĩ mũthenya wa ũmũthĩ ũkohorerwo Theophilus, nĩ Ngai ũkoragwo thurĩte ihinda rĩa kuohoro rĩa mũndũ. Ngai nĩwe ũĩ, na ndathire nĩkĩo igua ũhoro wĩgiĩ wanakinya nĩ ũhoro wĩgiĩ deliverance. Mũndũ nĩ amenyaga ndithiĩ moko matheri. Rĩu tiga andũ ũrĩa matetaga nĩ 2,500 na 10,000 na 30,000, akuire taranda 10 cia betha, agĩcoka agĩkua shekeli cia thahabu 6,000. Koguo akuĩte gold na silver. No menye hĩndĩ ĩyo yarĩ original, ti ta thaa ici atĩrĩa tũthiaga tũkagũra okorwo nĩ 30 ngĩmĩgũra ngerwo nĩ gold coated, ũgĩthiĩ kũrora ũgakora tiguo, ciatariĩ. Ũguo nĩguo ciahanaga. Agĩtwarithĩria marũa he mũthamaki wa Isiraeli makũmwĩra ũũ, marũa maya magũkinyĩrĩra rĩ, atĩrĩrĩ, nĩ Naamani ndungata yakwa ndakũrekeria ũmũhonie maku. Ta wĩcirie
muiritu wa Matiang'i wa wira akimwira undu akanyita kaima akathie bururi-ini wa Tanzania gwetha uhonio. Ithe ndrona nake ni arorete akona muiritu uyu mwana yuthi uyu ti kiherere, ti mundu mwaganu. Koguo ile maneno aliyoongea alikuwa na imaanisha. Nikio turero tuhujie ginya na shiko uhonokio witu umenyekane. Koguo andikithirio marua akirwa atiriri, muthamaki wa Suriata andikira muthamaki wa Israeli marua amwira ni nie ndatuma ndungata iriku, ndungata yakwa ndarekie ndungata yakwa yuke bururi-ini waku nigetha umike atia umihonie mago. No ni muthamaki wahonanagia no nginya Ngai angiarekire marua maingire State House nigetha nabii ucio wa Israeli amenyekane nigetha ihinda rikinyanire. Koguo ni kuri ihinda riu Ngai arekagia gutira makanio na kana njira kugerwo ndaya atia Ngai akahuthira njira yoyothe nigetha umenyekane. No nigetha uhonio wonekane umenye family ya muiritu no irashaya kuri Israeli no iroria mwana witu athire ku no Ngai amutumite hau mission athia agatungate. Mwathani arogocwo. Verse 7 kiugo kia Ngai gikoiga atiriri ndirathi henya ni tondu wa mathaa na mahinda maito na gugikinya atiri ati hindi ria muthamaki wa Suriata wa Israeli thank you athomire marua macio agetemburaga nguo ciake akiuga atiriri hi ginya hekiritwo alama ya mshangao kaidi Ngai uria uraganaga na ona agatuma guturwo muoyo ati nikio mundu uyu ekurekania hari nie ati honie mundu mago. No riri ta eciriei ndamuthaitha muone uria mundu uyu ekwenda kunjugita. Eciragia athie kumugita kwa wana youth, kumugita ni provoking, kumchokoza kwa Kiswahili. English ni go provoke. Koguo ri amwira muthamaki wa Israeli anyita marua akiuria he mundu areciria ni ndikai nikiandekeria marua. Koguo ona thiini wa Israeli muthamaki ndoi ena kindu gia vata, treasured thing, tondu ari na kindu gia vata gigwitwo nabii no nake ndoi nabii ucio ni ahonanagia. Ndoi ati bururi wake ni wakuite healing ndamenyaga. Koguo nikiugira ona korwo niyo iri korwo niyo itondu ria thomire marua ni angiugira aya ni athie ni tini hono ni atenyere handu hana no amakoguo tondu we ndoi. Mwathani arotuteithia na riri ihinda amenye kindu kiu kiume heka iritu karia giuke he muthamaki wa Suriata giuke thiini wa muthamaki wa Israeli nigetha guthi kurekanio munabii athia getho. Mwathani arotuteithia kai turugame na iguru tondu ona ni gucunga muracunga ka ndona inyuothe mundorete kai turugame na iguru hanini nigetha tuthikiririe kiugo kia Ngai. Iro cio nge muthenya no umuthi mwire muthenya no umuthi mwire umuthi ni nguohorwo gatagati-ini gacioho ciothe cia generation curses kana generation altars ciothe mugwanja ni ikunangwo. Mwire today is my 7th day. Amen. No tiria tugithomaga aca ni muthenya wa uhonio ke tuikare thi thiini wa verses 8 Biblia ikaiga na gwituika atiri ati Elisha mundu wa Ngai aigua ati muthamaki wa Israeli ni atemburangite nguo ciake akirekia mundu he muthamaki akiuga atiri ugutemburanga nguo ciaku niki ni arekwo oke hari nie riu na ni kumenya ati guku thi ati guku thiini wa Israeli ni kuri munabii. Tuina rwimbo tukauga ihinda ria kinya Ngai ni agatuma maundu mothe magirire na gutire oke akurathime. Amen. No igwa Elisha ni aigwa aigwiriire ku kwa sababu ndeto ni cia kinyaga
ati muthamaki wao ni mundu wothe munene ni akoragwo etereirwo haria agika kaundu kanini tu gakareho. Tarithi ndukuririkana kwi hindi ciari news the late Mishoki arehe azumitwo uguo ni camera operators thogithi ciake citarukite. Thogithi gutaruka ithe ti kawaida. No teaga thogithi especially agikuyu tatarukangite tamitumite maita 80. Athuri aria megukũingĩambĩrĩria kumera Pastor Lucy maturehere thogithi twambĩrĩrie na pastor witũ Mata nĩ kũmaka mũngĩmaka. Ona ici cia mũthuri wako Mwathani arogocwo. Mwathani atũiguĩre tha. Rĩu koguo metereire kaũndũ. Rĩu koguo muthamaki gũtemburanga nguo no nĩ nguo ĩno maigagĩrĩrwo ũguo. Gũtemburanga nguo ũguo nĩ ũhoro wakinyire ati muthamaki na hĩndĩ gũtiere thimũ nĩ atemburanga nguo. Koguo Elisha akimenya onete kumenya through physical ears ni ari na spiritual ears Ngai ni amwirite ni gwatha mundu ni gutuma mundu. Koguo akimenya uhoro ucio na niho maandiko maraiga atia aigwa muthamaki wa Isiraeli ni atemburangite nguo ciake akirekia mundu he muthamaki akiuga atiri ugutemburanga nguo ciaku niki ni arekwo oke hari nie riu na ni akomenya ati guku thiini wa Isiraeli ni kuri munabii. Koguo ona muthamaki ndoi andu marwaraga ona akirigia ri na thina wa mwiri na ndamenye ati kiria kiabataraga kiria kiari uhonio bururi-ini wa kiari ona kio hau ndamenyaga na ndakuranaga. Na nikio gwiraga kaingi no utinde aragia na andu kanitha no gukorwo kiria wethaga gikoragwo na mundu aragia na mundu kanitha. Mwathani arotũteithia. Anjiriga kwirwo ni mushirika na Ruben Ruben Ngai akũrathimeko wa uyu wa guku njetha-ini wa Meri njikira uguo Ruben tathogathoga kanitha thiini Ruben mwire irathimwo ni Ngai. Amen. Nijiragwo ni andu aingĩ na ira ni ndirerirwo ni ira kurari Saturday umutheni ni Sunday no ini tondu Friday twethambire koguo twekira nguo cia kanitha twathikesha ni kiru itararirikana kana kurari ki ingo ciothe ingikira nguo cia kanitha ndiririkanaga mithenya. Koguo Saturday ngirwo wega ni mundu akinjira ndirakorire mwanake uria kanitha-ini gwaku uria mweru mutungu bama na ni aradeithirie ithiru kurikana mushirika muramitire nake dikana wa 44 no ramuteithia na ni wiriga guteithio ungi na ungi. Mwathani arogocwo na ndoi kana ni tumenya ngoka ngera bishop riu cirarutaga wira ni anyonaga ku tutitwaraniria tucemana ni tuonanaga riu turonana arokara ngeithia na aradeithia na aranjira heaga matumataro. Koguo Ngai witu atuteithie twikamarwa mega teithagia andu ndoi kuri ugateithirio ndoi no tiga kurikagia kanitha uthiete gutire wiiganagia ona ungikorwo wina indo rimwe ni ukage ithe nduigua ati ni moto heagwo kirira tukerwo ati nake nayo ndungata ni ageire na iruga ikiruga iruga riari rinene muno arietete makiaga guka agethaga andu akuria irio icio. Koguo rimwe no ubatare mundu na ringi urahoya kuu Ngai ndirahoya mundu ungindeithia no ria oi no teithio waku hau nawe ndukananyarare mundu kana kindu geithagia andu othe arageria andu othe tondu ndui no wina teithio waku. Mwathani arogocwo na hindi imwe ni ugakena taru curtains ici cikanitha ithe tutitumirwo ni mutumia ucio wa kanitha ona Mrs Gitau no atumaga curtains na no atutumire cia Kawangware oguo tu we agoka agathima na tutimenye ni arathima agatuma curtain akauga ni ndahanda curtains cia kanitha ario kanitha-ini no ukorwo ni mundu wina uteithio na ndui kana kau ni karoro nigetha gatige kurira na Ngai aroka horeria riko. Tuthie na mbere na kiugo kia Ngai thiini wa verses 8 to verse 9
Koguo tweruta muthamaki wa Isiraeli ndoi gwake ni kwari nabii, no muthamaki wa Suriata nioi kwina nabii kuhetũkĩra mũirĩtu wa wĩra. Koguo nawe kiria ringi ubataraga kiri o hau. No korwo ni wĩra ndũrĩ na hagu kũrĩ o mũndũ ũretha mũndũ wa wĩra. No gũkorwo ringi nĩ kĩna na gũkũ kũrĩ o mũndũ wĩna ũteithio waku. Geithagia andũ othe, aranagĩrie na andũ othe. No ũkorwo ũrahoya Ngai wetereire Ngai atũme kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Ithe Jesu Kristo rĩrĩa andũ mahũtire, kiria Ngai ndathire kũgĩrwo kũu, Ngai arutire kĩndũ kĩrĩa kĩarĩ hau, thamaki ciarĩ hau na mũgate warĩ o hau. Rĩrĩa Ngai endire kũhũthĩra Musa na rũthanju rwake, Musa nĩ wĩigua kũndũ erirwo thiũgĩre rũthanju, ahũthĩrire rũu rwarĩ o guoko. Koguo Ngai ahũthagĩra kĩndũ kĩrĩa kĩ within. Nawe kĩndũ kĩu nĩ hĩndĩ ĩyo nĩguo ũrakĩnyarara no gakĩmena. Mwathani arotũteithia. Verses 9 ikaiga tondũ ũcio Naamani agĩgĩthiĩ na mbarathi ciake ona ngari ciake akĩrũgama mũromo-inĩ wa Elisha. Ndũgathake na anointing. Elisha atũmana ona korwo nĩ mũndũ mũnene atĩa, tondũ tene athamaki mathiaga gwetha athĩnjĩri Ngai, unlike thikũ ici. Nĩ tondũ wa waganu athĩnjĩri Ngai nĩo maroima magathi nyũmba-inĩ cia thamaki na governors, president office, governors, senators, women rep, MCA nĩo marathi. No maguta nĩ magwathana nĩ mathi. Jesu Kristo githĩ ndathire gwethwo, mũndũ ũrĩa wathire akĩmũkora akĩmwĩra niĩ nĩ njathaga thigari cigana, amwĩre thigari cigana, 100 githĩ tiguo mwĩrire, na ndĩcirĩraga cithiĩ ene 100 nĩ ithiĩ na igathiĩ, ngacira ciũke nacio. Athiĩte gwethwo nĩ maguta mathiĩte gwethwo. Herode rĩrĩa aiguire nĩ gwaciarwo akiuga mũcokere haha kĩro o gĩa njata, mũgerere haha nĩgetha ona niĩ thiĩ ngone kana kau gaciarwo. Koguo maguta mathiaga nĩ gũkamokaga gwethwo, tondũ thĩinĩ ũmũthĩ ona thĩinĩ wa State House gũtirĩ altar, gũtirĩ kĩgongona kĩa Ngai. Koguo mũthamaki ũcio bati gũka kĩgongona-inĩ. Nĩkĩo ũraigua Elisha ndanenda kũmenya kana mũndũ ũcio nĩ mũnene wa security, amwĩra thiĩ mwĩre oke, mũrekie oke. Na kaũndũ kau nĩ kũigua nĩ karakaririe Naamani, kiuga mwĩra oke nĩkĩ. Ndũgathake na maguta. Rĩrĩa waikara iria tũtira tũtiatuirwo athĩnjĩri Ngai, rĩrĩa waikara ũthingu-inĩ ũtheru-inĩ na ũhoro-inĩ wa ma, mũndũ mwaganu nĩ gũthiĩ athiaga na kũrĩa kũrũra agĩethanaga. No mũndũ mũthingu eragwo Ngai agucagia kĩndũ kĩu gĩkamũkora hau. Suleiman ũgĩ wa mũkorire hau, no tonga wa mũkorire hau. Ngai akĩmũteithia. Tĩa Ngai na wĩrĩrĩrie Ngai na wambararie rĩtwa rĩa Ngai. Tarũ mũndũ gwĩtwo Daudi rĩrĩ nĩgetha ũthamaki ũmũkinyĩrĩre, ndastrainire atĩ gũtinda agĩetha ũthamaki kuma rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ. Aca, we ona atwaragĩra brother ciake irio akĩmaroraga tondũ nĩ atũmwo nĩ ithe Jesse. Athiĩ akĩigua atĩ mũthamaki oigire mũndũ ũrĩa ũkũrĩhwo egwĩkwo atĩa, agĩthiĩ nĩguo ũthamaki wamũkinyĩrĩire. Ngai agĩkorwo nĩ athagathagĩte thũmbĩ ya ũthamaki. Koguo rĩarĩ ihinda rĩega, Elisha arĩ na opportunity ya gũthiĩ kwĩmenyithia he mũthamaki wa Isiraeli, na mwĩre neni no ndathire. Atũmanire akiuga thiĩ ũmwĩre oke. Nake atũmanĩrwo maandĩko makaiga atĩa? Verses 10. Nake Elisha akĩmũrekereria mũndũ akĩmwĩra atĩrĩ, thiĩ ũgethambe Jordan mĩthemba 7. Methamba 7. Ngai amũrathime. Naguo mwĩrĩ waku nĩ ũgũgũcokerera na nĩ ũgũthera. Mwathani arotũteithia. Koguo no igua ona Elisha he handũ onana nake. Athiĩ akinya kwa Elisha, Elisha akĩmwĩra thiĩ mwĩre thambe methamba 7. Na rĩu ũmũthĩ ũyũ andũ mangĩũka, mũndũ oke kanitha-inĩ ngũkĩte kuona bishop, oke kuona bishop erwo ũkĩte ahoerwo nĩgetha ahonio. Bishop tu atũmane ere Kirio nĩ ũkoragwo gũkũ, Kirio thiwĩre mũndũ ũcio anyue maĩ maya.
angiuga bishop ni mwitei muno ndirathire nginya kuu na ndanoima wabici iyo yake na ngithia kirumanaga tondu uhonio waku ndukinyagirira ta wa mundu uri ungi ni kuri mundu ukaga kahona thuruku hako maguta ni kuri mundu uhonaga thuruku igirirwo moko ni kuri mundu ona honagio thiekero thii witikio waku no wakuhonia thiini wa thi ya kiroho koguo Elisha ndoimire amurekeirie mundu akimwira thi ethambe methamba nigithe tigwe ero ethambe methamba mugwanja twe verse K verse 11 the verse 10 yo twathoma tha ici tuimite hau erirwe ethambe methamba mugwanja niki giatumirirwo ethambe methamba mugwanja ungirora thiini wa thi ya kiroho Elisha nabii Elisha kihuthira namba mugwanja ungitara Naaman kuma haria mawaganu maingiriire ari ahere mawaganu ma 7th generation ni ciathire erirwo mo atitikite mawaganu ma first generation, second generation, third generation, fourth generation, fifth, sixth and seventh generation. Mawaganu mau mothe mari ciande-ini ciake ni mwatitikite akahenga koguo nikio gitumerwo thie ethambe methamba mugwanja na nie ngionirio uri undu tondu thiini wa maundu ma kiroho monekaga mari urimu maitho-ini ma mundu no wire munikio na Jesu Kristo kakero ndarona Jesu agaruta mata agatukania kiara-ini akahaka mundu andu makona uyu ni atia ni mundu ngigurania ndukahake mata we no nguguthe uru oguo mundu ngi nake akero aca ukira woe kibari giaku witware ona atamuhutitie uri ungi nake agoka kahutia gicuri kia nguo yake tu o uguo tu koguo methamba maya mundu gwitwo Naaman afataraga deliverance afataraga ko break the 7 altars ciarĩ thĩinĩ wake na ciakuĩtwo nĩo mwathani arotũteithia tarĩu niĩ kuma harĩa ndĩũĩ ha cũcũ witũ tondũ ndikĩũĩ aciangĩ acũcũ acio ndimoĩ niĩ njũĩ cũcũ ũrĩa njũĩ ithuĩtũ ũngĩrora rĩ baba itũ nĩ first generation ya cũcũ witũ arabu niĩ ndĩkĩ second generation Kafes nĩ third generation ũgatara ciana cia Kafes nĩ fourth generation tawe cire cigethi nginya 7th generation iyo nicio altars ziria cikoragwo ciohete mundu na niyo wonaga igathie koimirira gwatuikaga ona cũcũ wao ni arengirwo kuguru onake ni ararengirwo kuguru ingiaga ko break wa thiini kana magongona mangiaga komomoro nimo magiaga mundu na especially thiini wa young generation ta youth aito oguo mahana na oguo matarie mundu ni athia akagio ni generation ni magongona kana mawaganu maciari ni ugikorwo mwana uyu agiciarwo ri ithe ari utharia-ini kana ari umaraya-ini ni ugikorwo mwana uyu agiconceive ni kiurigwo Job atakire nginya muthenya uria conceiverwo niki giatumire au attack tondu ni onaga kona maya ni ma generation curses agathie kuo no ndoewe riari igerio gutiari mawaganu ti altars ciatumite nikio nginya kasire nginya mundu ria waugire ngemi cigagwo cigana cia kahe Pastor Irongo ni ithatu kana cigana ni ithano cia kahe nicio ciugagwo augire nginya mundu cio guigire ngemi ni kana kauga kahe gaciaro niki ageragia onaga maruo maya ni ma kihumo to kihumo kia mundu nikireraga nikigiragia thie reke turore wana youth ni ukoraga maundu maria mekitwo ukarwa lineage ya kwanyu maundu maria mekitwo kumonini ni magigukora ugakora cũcũ wanyu arekeririe ringi kwa gukorwo akwiriirwo ni muthuri wake unini-ini wake ugakora mamu wanyu akwiriirwo ni muthuri wake ni kuri ikuingiti cia Ngai ugakora uyu nake riu koguo
altars ciatakigi mundu uyuthi-ini ia ciambagia kurumia mundu uyuthi-ini kamwena nduguthoma to kana ge kanini gatikugiega gakorwo ge kega muno gagitabataba no muyuthi akinya kwanza secondary altars cikarahuka kamwira aca guka wanyu shaitani athia na givuku guka wanyu ndathomire akinyire form 2 vava wanyu akinyire form 2 mama wanyu ugatarirwo ukaigwa mwana ni arega cukuru wi muciari ungiaga ugi mwana ndeguthoma na generation nyingi yuneirwo haha nikio urigwa Naaman arataririo description yake ni ati ari njamba generation nyingi nyitagirwo hau to mwana ucio ni amenyeka ni ihinda ria kwara muthingi wake no shaitani akamenya atia ni kunyita ngonyita koguo mwana ucio akagirio guthoma muciari akaruta cukuru ino akamutora cukuru ino ingi gukarema agathie mwana ucio ringi nake ungi akarahuka kerwo kwanyu shosho wanyu ni aiyaga waru ciene guka wanyu ni aiyaga ng'ombe ciene mburi ciene form 2 kana form 1 roho cio karahuka wa wici tondu manyitagirwo ma altars, family altars, generation altars ciarahukaga o yuthi-ini na nikio onaga andu aingi maciaragira ciana ciao miaka-ini ya yuthi andu aingi moragira yuthi-ini mwana ucio akageria kwiyumia kuga ndigucoka kuiya ukamuria wiyaga niki akwirwo nake ndoi ambagia kuiya gwaku ukaiga ciringi akaiya ukaiga 10 akaiya niki kihumo ni kiramwira oguo tukite ritwa ririo twitwo ni tuiyaga koguo we urenda kweherera wici atia mwana akageria akaremo uri ungi ikarite hau na nikio wonaga hagakinya handu nginya arimu magakinya muthia uri ungi ikarite hau tondu ni kiruka giki ni kiroho giki ni malta magongona maya nimo marakinyira mwana maya metagwo tana gikuyu mihirige no mugwanja niguo metagwo magongona maya mugwanja maya nimo maramukinyirira makamwira aca na nimo magiyire Naaman na mendaga ki kuraga Naaman to ni maramwira gwitu gutire mundu uri waneneha andu gwitu moragagwo ni murimu muna nikio onago na thiini wa yuthi ukaigwa hekana gathi gwika kigeranio ni secondary primary arathi gwika kigeranio karwara ainduka mucia kahona tondu ni arerwo kwanyu gutire mundu waneka kigeranio gikarika guka wanyu atigire hakui gwika KCPE shosho wanyu atigire kana mamu wanyu atigire hakui gwika KCSE altars cikagia ciana mbeu njithi magakinya handu muiritu anang'ang'ana mwana kicio akang'ang'ana mugikona ciana citu ikirikia form 4 imegharimu mkono wa Bwana tufati twamona na moka na tukauga haijawa rahisi kufika hapa ni mkono wa Bwana ciana icio ni kung'eng'ana ni altars weta wicirie flashback we mutumia na we muthuri maria wekire ta flashback maria mamu wanyu ndoi na shosho wanyu magini kuona tuonaga na ndungiaria ciana cia thaici ni ciraturia ciana cia thaici ni uguciuria ndugusirehera baba no cirehere kuria mamu ni nini mbaya na wewe ni nini mbaya na wewe no hindi tuonaga na mundu ndara hindi ndwari na ihinda ona ungiakorirwo kienda gwikia appeal gutire koguo ugiciria shosho wanyu ekire maigana mwana uyu e haha ni arerwo kwanza ru menyerewe ihinda-ini rituri ihinda-ini ria digitali ni ririto mwana ucio ni arikia kigeranio ni ang'ang'ana cukuru ona wona rejection imwe ya arimu ikigutha ciana ti kwenda ni tondu mwana ni araikara kiragwo na akiaragirio na agataririo wega ni altars icio ciarahuka cimwaragiria nikio igwa ciana imwe aria nijigua magiuka gutariria bishop giraga turo hau gathikiriria ukaigwa mwana agakwira ati thire guthoma ndona thakame gitu ndona andu makiuragana ndagika ya muthia mono cioyaga kindu akana kagutha mwana akoraga cukuru muciari agoka akauga ndiramenya ni ngoma iriku we mwana akaria miario etagiriire
nikio turero inyue andu aya thiku tondu ciana itu tia cimomoreire ona ithuĩ nyiwe magongona macio tũrĩ onamo mwathani arotũteithia koguo ciana citũ ningĩ magakinya nĩ ihinda rĩa kũhika delayment imwe ĩrĩkagĩrĩrio nĩ shaitani nigetha arekererie kĩndũ gĩtagwo punishment kũrĩ ciana citũ mũirĩtu agĩeterera agakinya mĩaka 25 agĩeterera agakinyia 30 o ũkĩmwĩraga wĩ mũciari ndũrĩ hakiri we rika rĩaku rĩahikanirie rĩothe na rĩkĩhika rĩothe we no gũkũ no kũũrũra no kũrĩa maica mũirĩtu ũcio athiĩ ageciria akĩyũria nĩ ha ndĩragĩra makinya na hĩndĩ ĩyo wĩ mũciari ndũngĩririkana o nawe kũrĩ magongona warahũrĩire mwana ũcio ũgĩtũma acerithĩrio tondũ worũrire na mũndũrũme ũyũ ũkĩũrũra na ũyũ ũgĩciara na ũrĩa ũgĩthiĩ na ũrĩa altar ĩyo ya immorality gĩũke kĩhanda na nĩ kũhinga hingaga ĩcokaga ĩkarehe rejection mũirĩtu waku gũtirĩ mũndũ ũngĩmũria rĩngĩ arĩ ũkakorio sasa no nyende gũkũhikia mwanake ũcio akanyira ngoro nĩwe rĩngĩ kwa ũkorwo ndere ĩyo yamũkuĩte nĩ yarutire ihu wĩ mũciari mũirĩtu ũcio akĩreherwo kĩgongona kĩa rejection tondũ wĩiti wa thakame ũrehaga rejection koguo mũirĩtu ũcio kana mwanake gwakinya ihinda rĩa kũhikania ũrĩa wothe aroria mũndũ wa mũno akumaria thĩ akambatia mwathani arotũteithia koguo yuthi itũ ona makinyĩte haha nĩ tha wona arehe kana ciarĩra mũci tiga kũmuorota nawe wĩna twana tũnini tiga kuorota ũkiuga ng'ania ciarire ko ng'ania kwao eterera ũkinye handũ ha ũkinyie to teens ũmenye ũritũ ũrĩa aciari makoragwo naguo gũtirĩ mũndũ mũciari ũtũmaga mwana wake thiĩ ũkagĩre mwana ona ũngĩmũria nĩ kũrĩ mũirĩtu aingĩ nĩ twarĩtie na ũkaigua ona gũtirĩ mũndũ wĩciragia gĩko ta kĩu koguo nĩ akũrehera kana ũndũ wa kũmũruma kũrana umenye harĩ altar gwakwa wona rĩngĩ kwa gũkorwo mwe marageria kũhika makahika magacoka ndaririe mũirĩtu ũmwe wa mũtungatĩri mũrata wakwa mũno baba nĩ bishop mũnene mũno thĩinĩ wa Kenya nĩ twarĩ ndũgũ mũno makĩria twathomire nake cukuru ĩmwe secondary rĩu nĩ ndamũririe ekire ũhiki ndaninie mĩeri ona mweri ndwathirire akiuma na akĩehera athiĩ kwao agĩũkĩrĩrwo mũno to mamu wao akorirwo akua ekohikia kĩnina wiki igĩrĩ mamu wao agĩkua koguo acoka kwao agĩũkĩrĩrwo mũno akĩona aca niguo ahũrĩire thimũ akĩnja arenda gũka Nairobi agĩũka kwandĩkwo wĩra wa nyũmba kĩnja nataka kutuliza mind kwanza mwathani arotũteithia ngĩmũria nĩkĩ kĩatũmire ume gwaku mwathani arotũteithia na niguo mwathani arogocwo mũikarĩte ũguo mũthikĩrie ndeto cia arata akwa ngeithĩria mũndũ ũrĩa mũriganĩtie nake mwĩtũrũgame na igũrũ tũheo rwĩmbo nĩ Kush mũgĩthikagĩria ndeto cia arata akwa mũhe cia arata anyu ũmũthĩ mwĩre ũmũthĩ nĩ mũthenya wakwa magongona mothe marotoma makĩruka na ma family haya Ngai nĩ mũtugi na nĩ mũtheru na nĩ mwĩhokeku na nĩ Ngai mũnene twambe tũheo rwĩmbo nĩgetha njokereire nĩgetha thoguo njĩte bishop nĩ tondũ wa igongona nĩgetha tũkĩambĩrĩria igongona ritũ ndũkĩgeithia andũ atatũ wagĩkira atĩa mwĩre ũhoro ũmũthĩ wĩ muohore thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ wĩ muohore geithio ũcio ũngĩtigĩra nĩ wageithia andũ mũgwanja na ndũgakĩrie namba 7 Ngai we mũmomori wanamomorera wanaraganĩria ithũngũri na irĩma Ngai we mũmomori wanamomorera wanaraganĩria ithũngũri na irĩma wanamomorera wanaraganĩria ithũngũri na irĩma Ngai we mũmomori wanamomorera wanaraganĩria ithũngũri na irĩma Ngai we mũnene Ngai we mũtugi amũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ no wĩkĩte manene mũtũrĩre wakwa niĩ ngatuĩka ũira
Ngai witũ rũhĩ rwega, tũikare thĩ. Kei tũikare thĩ. Amen. Mwathani arogocwo. Etagwo mũmomori, thĩ tiguo. Ngai wĩ mũmomori. Tigera mũno. Amen. Thank you. Thĩinĩ wa verses 11. Koguo nĩ twanyita nĩ magongona. Tũtikarĩrie ciana citũ mĩario ya ndũrĩrĩ. Nĩ mbara marũĩte. Tondũ nĩ maikarĩirwo nĩ magongona maingĩ, nĩ mamagiĩte, no moka kũrĩ ithuĩ nĩ kũmarũma. Gũtirĩ mwana ũtũkagia nyina mĩtugo ya waganu. Gũtirĩ mwana ũtũkagia ithe mĩtugo ya waganu. Waganu wothe nĩ wa mũcukani. Na gũtirĩ ũhana shaitani. Nĩ shaitani ũkaga ũgekĩra maroho moru thĩinĩ witũ. Tũkagana, tũkeheria Ngai. Jehova Ngai arogocwo. Koguo, no nyita ũhoro wa yuthi. Koguo ona mũyuthi arũgamĩte. Ndũkarie ũru. Ndũkarie mĩario ĩtarĩ mĩega. Wĩ mũtumia wona nĩ watoranirie. Ndũkarie mĩario mĩũru. Wĩ mũthuri wona nĩ watoranirie hoera yuthi. Nĩ mbara nene marũaga. Ũmenye kana gaka kewika. No menye tũkĩmarera tũmarereire ndini-inĩ. Nĩ hĩndĩ tũthiĩte tũkakũrana, tũgakũrwo ndini-inĩ. Koguo ciana ici tũgĩcirera, tũcirereire kũ. Koguo nĩ mwana ũcaraundĩtwo nĩ mawaganu mothe. Ta wĩcirie karũgamĩte. Arũgamĩte ika. Arigicĩirio nĩ maroho macio mothe. Wika ng'a. Nawe wĩ mũciari andũ mũhoere nĩ kũmũrũma. Andũ mũthuri wa kanitha na tarũ no one mwana agĩthi na rihĩtia rĩũru. No one mwana agĩka mawaganu. Ũbatie wona ũkamenya kĩrĩa gĩatũma Ngai anyonie. Nĩ ndũgama ithenya-inĩ rĩa kũhoya na njarĩrie mwana ũcio. No aingĩ nĩ gũkenera mekenagĩrĩra. Agathiĩ, agacemania na ng'ania, agacemania na ng'ania, agacereke hũthĩre kabeci wakwa. Agacemania na DJ Kafes akamũkora hae kũrũgamĩte na Shiro, harĩa kũrũgamĩte na Wangarĩ, harĩa kũrũgamĩte na Njoki, akauga ũcio tigana nake. Ũcio ihinda rĩtarĩ kũraya nĩ mbĩrĩra nĩ mũkingo. Ũbatiĩ wa muona ũmũkore, mwarĩrie. Na rĩngĩ kwĩ gũkorwo na ndegwĩkaga ni ndekwaragia ni uguo aingĩ mageragia kwĩruta tarũ iritu ingĩ arĩa maciaraga ihinda rĩao rĩtakinyanĩire. Ageragia gũtarĩria mũndũ tondũ mũiritu nĩ ageragia kuona kĩande gĩa kũrĩra he mũndũ mũrume. Nĩ onaga rest he mũndũ mũrume ũkĩra mũiritu mwenzake. Nĩ mwanyita? Mũiritu agathi kũmwĩra atĩrĩrĩ, niĩ ndiũĩ nĩkĩ kĩrangia. Njũragio nĩ anake. Agĩthi kwĩitũrũra thĩna wake. Agakora spirit imwetereire ya kũnũha ya mũndũ gwĩtwo etagwo atĩa Amnon. Arĩa marĩpaga irĩtu, arĩa mathũkagĩra irĩtu mĩĩrĩ yao. Amnon. Ngĩcemania na Amnon spirit nĩ njũru mũno. Agathi kũmũtarĩria, akĩmũtarĩria ũcio akamũhĩngĩca, akamũtiga na kana. Koguo mũirĩtu ũcio kwendaga healing, ainũka na kĩmũrimũ. Mwanake ũcio rĩngĩ kwendaga healing, ainũka, mwanake no age kũinũka na mwana. No ainũke na mũrimũ, kana ainũke na scar, kĩronda gĩtahonaga. Koguo nĩtũbatiĩ kũmatirĩrĩra. Nĩtũbatiĩ kũmahoera. Na ithuĩ, ũmenyo nĩ ithuĩ twagereire kũu. Na ũmenye maandĩko moigaga arĩa macokagia andũ njĩra-inĩ ya muoyo. Bibilia ndĩtaragĩria nĩ andũ akũrũ kana nĩ andũ anini. Koguo mũirĩtu ũcio wamuona mwĩte, ũkamũria nĩkĩ ũreka. Ũrũgamĩte hau nĩ atĩa ũreciria. Wĩ wamuona, ithe ndirĩga gũkũhe ũhoro wa Ruben, my brother, arĩa moĩ Ruben. Tũthiĩte nake harĩa TRM. Toguo tukĩ weekend twĩkĩrĩte kĩ weekend. Tũgathi tũgerana, tumemaliza mapema, atũatũmĩtwo nĩ bishop. Tũkĩikara kũrĩa, tũgĩikaraga tĩ 2-seater. Tũkĩaria, ithuĩ twĩ storytellers gwitũ na tũrĩ andũ atheki gwitũ ũguo tuonaga. Tũkĩambia kwaria tũgĩthekaga, no hau andũ arĩa irĩtu arĩa matũcavaga rĩ, nĩ mamenya no matiũĩ Ruben. Koguo rĩ, rĩngĩ kwĩ gũkorwo marĩ atumia kanitha mangĩathiĩte kuuga atĩa, Ruben ũronire wĩiguo nĩ mũtumia mũkũrũ. Kana tigo mangĩathire kũmwĩra. Rĩu tũkĩona nĩ matũrorire no kwaria makagĩrana. Nĩ ũmwe wamenyire
akagerana dakika mwisho kiuga atiri agioka kijira nikuulize swali na usikwazike ngimura niulize akiujira wendi unahubiringi kwa Theophilus TV ngimura ni mimi nilikuwa nataka ngiona akijuria ati wendi unahubiringi akirora Ruben nilikuwa nataka kukujua leo aenda kagwe arorire Ruben iki akirigwo ni mimi nahubiri lakini kuna kakijana hapa niendaga kome ngina nie ngihiuha kwariririo thamaki uria ndiri thiini wagu ngimwira uyu ni brother wangu na ni mtoto wetu na ni mtoto wangu na huyu anaitwa Ruben na ngitariria wega koguo rigi kwe ukoro he mundu ngionete rigi kwe ukoro no wone mundu bishop ni ajiraga kaingia kanjira ndiu ya ndothe ona ndiu family ciao ciothe na kendo family citu ciothe mwathani arotuteithia koguo ri ni wega tutuike cokereria atwana tutu na manatitikite magongona mugwanja makiruka na family na nikirirwo thiohere gutonya ruini maitho-ini maitu tugithoma muthenya wa muthe tuthomaga ni rui no the akiroho yari thakame ya Jesu Kristo na nikiuraigwa ahehengete taranda 10 cia betha agithi gwetha deliverance na shekeli dhahabu 6,000 ukaringithio mundu cio ndakuite muno koguo hindi no atonyaga ria mbere akoimwo ni mango ma generation ya mbere generation ya keri generation ya gatatu generation ya kana mwathani arotuteithia koguo ni Ngai mwega na Ngai mutheru na erirwo noguo mwiri waku ni gugucokerera na ni uguthera koguo tondu yuthi itu ni guthera muthenya wa umuthi ndukamorote thutha uyu ndukamaeriririe ithe tiguo tondu hino honio muthenya wa umuthi tiga kumorota tiga kumarora mwathani arotuteithia ni tondu ni mwega na ni mwihokeku thiini wa verses 11 no riri na manakira karagethia kiugaga atiriri ni ngwiciritie ati titheru ni kuma oke hari ni aikare akaire ritwa ria Jehova handu haria harwaru ahonie mango mwathani arotuteithia ati ngwiciritie ki eciragia u Elisha tonia kinya he Elisha eciritie Elisha kuma haria oke hariwe amukore nigetha kaire ritwa ria Ngai amuhoere ahone rimwe ni nyonaga bishop ahoera mundu ukona mundu cio ndetikitie ni ahona agokira kirothie ni wahonio no ororia hari undu ungi tondu are etikitie ni deliverance gukite no nginya ngaragario maita 20 no nginya oguo no ahoera kiro thiini wa ritwa ria Jesu Kristo amukiro honio akerukira withire agathie gate-ini agacoka kuria hauma no ndungi ni gwikagwo deliverance ingi na ni mangaga gwitikia hingo gwitano haya deliverance mundu agoka ngona uyu thitiro wahoirwo mandi oka niki tondetikirie na ringi kwa ukoro witikio wake wiriri ndahakwo maguta ndie meza ya Bwana uguo niguo Naaman onire Elisha geuma ja okia hoere haria harwaru hahone mwathani arotuteithia uguo notaguo nayo yuthi itu ikuo muthenya wa umuthi tutikae kumeciria ta Elisha ata Naaman urieciragia tutikae kumeciria na meciria maya ati aca uyu angiri mwega ri ndangikinyitie miaka ino atahikanitie kana atahikite tutigakorwo na meciria ma Naaman iguru rigie yuthi itu ati uyu ndabati reke tutuikia kumacokereria makurwo kuma muthenya wa umuthi momiririe manyitirire kiria kiri thiini wao umenye acio macokagia andu njira-ini amwe magatura makengete kuu matu-ini nginya aria morire tumagire nginya aria mathire tumagire tumutigire twacokereria yuthi aitu mwathani arogocwo na Pastor Regina Ngai akurathime ni riciria riri na Ngai arogwika wega na family yaku verses 12 akirwo githinju citu cia Dameski avana niguo rithomagwo afana na farifari
Fari pari. Hey. Ti njega gukira mai mothe ma Isiraeli. Githĩ ndingĩgĩthamba kuothere. Agĩkĩgarũrũka agĩthiĩ ang'ũrĩkĩte. Wendaga gũtũmwo Dameski. Endaga gũtũmwo Afana. Endaga gũtũmwo Fari pari. Nĩ kwendaga gũthiĩ. Acagũraga. Rĩu kwa gũkorwo na ithuĩ no twĩcirie atĩ wĩ mũyuthi ũkauga atĩ narĩ korwo Ngai nĩangĩokiria ngũre rĩrĩa ndarĩ na mĩaka 18 narĩ korwo tũrahunjĩrio nĩingĩahunjĩirio ndĩ na mĩaka 20 narĩ korwo tũrerwo nĩingĩahunjĩirio rĩu ingĩrĩ mũyuthi mwega wĩ mwega. Acts chapter 17 verses 30. Atumwo 17 mweri wa 30 ĩroiga atĩ rĩrĩa mũtaroi mũtiroragio. No rĩu tondũ nĩwamenya Ngai arenda gũkorwo kuuma ũmũthĩ. Na rekio toria nĩ kiugo kĩroiga thĩinĩ wa 2 Peter. Nĩ 2 Peter nĩ chapter 5 ĩroiga atĩ mũndũ ndakanoke kũnyarara wĩthĩ waku. Kana hũthie wĩthĩ waku. Ũbatiĩ kũrũgama. Ona mũndũ akũria atĩ ũkiuga ndĩ mwana yuthi agakũrorogwo tondũ nĩ wakũrwo kuuma ũmũthĩ. Na Ngai nĩeka maũndũ manene. Nĩ tondũ wa hinya wake. Koguo tigana na mĩaka ĩyo ĩhetũkĩte. Kũrĩa warĩ Dameski nĩ Ngai wendete ũgerere. Kũrĩa warĩ Afana, kũrĩa warĩ kũkũ Fari pari nĩ Ngai. Mĩaka ĩyo yothe ndĩagweta mĩaka ngĩgwetha matũra maya. Nĩ mĩaka. Ngatie kuga atĩ nĩ ũngĩakũrĩirwo hĩndĩ ĩyo nĩ ũmũthĩ. Ngai aronirie ũmũthĩ. Na kuma ũmũthĩ ndũkehie. We wĩ mwĩyuthi wĩ gũkũ, wĩ boyfriend, kuma ũmũthĩ ndũkagane. Urero nduka revive wendo ihinda rĩaguo rĩtakinyanĩire. Kuma ũmũthĩ wahoerwo tigana na ũhoro wa gũthiaga gũkoma nyũmba-inĩ cia boyfriend. Ke mwĩrĩ waku ũkorwo hekaru kĩndũ gĩtheru maitho-inĩ ma Ngai. Wĩ mwanake ũmenye nĩ ũru kũgĩa na girlfriend mũgatuĩkaga atĩ nĩ mũrathiĩ mũgakomania. Kuma ũmũthĩ ndũkagane. Ũtuĩke wĩ mũndũ tondũ Ngai amũra nĩ amũra. Kĩrĩa gĩtacenjagia physical body no yage gũcenjia ũrĩa andũ mangĩtarajia. No thĩinĩ waku relationship yaku na Ngai ĩkorwo ĩ strong. Ũkorwo wĩna intimacy nomu na Jehova Ngai. Mwathani arogocwo. Na nĩ ũgũtuĩka kĩndũ kĩega. Na ndũkae kuona atĩ batiĩ gũthiĩ gwĩkĩrwo, batiĩ gwĩkĩrwo ũrĩa ithe witũ egwatha ndungata na ngombo ya wĩra wake ĩkũrutĩre igongona. Ũguo nĩguo Ngai arona kwagĩrĩire nĩ tondũ wa wĩhokeku wa Ngai na tha cia Ngai. No menye Ngai nĩ areka maũndũ manene. Ũmenye kuma gũkũ kiuga ndĩ mũyuthi wa magegania. Kũrĩa mamu wanyu agereire, kũrĩa baba wanyu agereire, kũrĩa cucu agereire, tata wanyu ũrĩa ũtuĩtwo mũthenya wa ũmũthĩ. Tondũ cikorwo cirĩ family cigana nĩ guka na cucu, baba, mami, mama, tata na ũngĩ na we mwenyewe. Rĩu kuĩte mawaganu maku ũgakua nĩmo maya na manaheraga waganu wa guka wanyu, waganu wa cucu wanyu, waganu wa mama wanyu, waganu wa tata wanyu, waganu wa baba wanyu, waganu wa mamu wanyu na we mwenyewe. Ta wĩcirie mwana yuthi ũcio ahehengete, nĩ nwathikĩria ithe wa itwa, ahehengete magongona macio mothe mũgwanja. Ũguo na ti mawega nĩ mawaganu. Ũmenye aguka nĩo marutaga magongona hĩndĩ ĩrĩa ya mau githĩ tiguo? Magongona macio mwana ũcio nĩ amoĩ, ona angĩthi kũmaumburia mamenya. Koguo Ngai witũ atũteithie nĩ tondũ nĩ mwega na nĩ mũtheru. Toka Irene haha hanini ikana ndoa nĩ marataũkĩrũka hanini. Mwĩrĩ arathimwo nĩ Ngai. Etagwo Irene Mwangi. Ũka nginya haha. Naftari nĩ ũgũthonga thutha. Ngwenda ũrũgame hau gatagatĩ, hau tiles in yo gatagatĩ hau. Haya, ũka Njũgũna witũ. Ũka Pastor Irungu. Ũka Pastor Gĩtaũ. Ũka James. Ũka imũrĩ ũguo mũrĩ atatũ mwĩ hau. Ũka Pastor Mwayu Ndeithĩrĩri. Nĩ mahinga ndĩrenda mahinge atandatũ. Nĩ igana? Nĩ mahinga 6? Nĩ mahinga 6. Ndĩrenda mũrigicĩrie Irene gatagatĩ. Irene akorwo gatagatĩ na inyuĩ mũmũrigicĩirie.
munyitanite hatari handu angiurira utari handu angiumira Irene tetha njira wi hau hari ukurira athie agakora guka ni amuhingeire shosho ni amuhingeire mama ni amuhingeire tata ni amuhingeire vava ni amuhingeire magogona macio mothe marigiceirie mwana youth ndari he handu angiumira riu kire kingi muruta hau niki ni kiugo kia Ngai oguo niguo nama nathiururukaga na mago make mago maithe mago manyina macuwe maguka wao mavava wao mamurigiceirie uguo rugamai na iguru ni kuri Ngai gite-ini gio thamaki ndagutia muthamaki uritha na ndakwambararia ndakunenehia na ndagutugiria ni tondu wi Ngai wana yuthi othe ni moke haha mbere thiini wa ritwa ria Yesu Kristo. Kunazo nguvu katika jina la Yesu. Tunakuabudu, tunakuinua. We okoraga, we oririkanaga na kuabudu sana. We otemaga njira kuria gutari. Hallelujah. Power, wonder working power in the blood of the Lord Jesus. There is power, power, wonder working power in the precious blood of the Lord. Riri nirio ihoya riakwa kuri Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ twagereire ũyuthi-inĩ ũyũ tũrĩirie tũtũrĩ anake amwe tũtiahotire gwĩtiria mawaganu marĩa marĩ kuo. Ti barabara ĩkoragwo ĩrĩ hũthũ no nĩ ĩbataraga tha ciaku na ũtugi waku. Ndaneana ciana ici cia anake na ciana cia airĩtu guoko-inĩ gwaku. Kĩgongona kĩa matu-inĩ Ngai ũrĩ tha mũkũri Jesu Kristo ndakwĩhokera wana yuthi aya marigiceirio nĩ magongona maguka ao mawaganu matitikithĩtio magongona ciondo cia cũcũ wao cia mawaganu matagatikithio igongona cia mama wao na tata wao cia mawaganu magatitikithio ciondo cia aciari ao baba wao na mamu wao na magatitika ciondo ciao enyewe. Nĩ ndagũtĩa nĩ tondũ wa kiugo gĩaku wakinyanĩria mũthenya wa ũkũri wa Naaman naguo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ wa yuthi yaitũ. Anake aya na airĩtu aya matitikĩte mawaganu moru, matitikĩte mawaganu ma kĩhumo, matitikĩte mawaganu ma gũciarwo. Ndagĩka-inĩ ici na ithaa rĩrĩ ndarogama ithenya-inĩ rĩa kwera waganu wothe na ciondo ciothe ititikithĩtio airĩtu aya, ititikithĩtio anake aya matũre mathiũrũrũkaga matoĩ gĩtũmi, matũre maherekaga matoĩ gĩtũmi. Twatomithia magongona mothe, twaharagania magongona mothe, twakĩrĩra kĩhumo kĩa guka kĩrĩa kĩohete anake aya, kĩrĩa kĩohete airĩtu aya, kĩhumo na mawaganu ma guka marĩa mekirwo na marĩ ũkiri-inĩ. Nĩ twamakiria, nĩ twamamomora thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twamomora magongona mothe ma cũcũ arĩa marĩ ũkiri-inĩ na arĩa marĩ muoyo. Mawaganu manyu matigũkuithio anake aya rĩngĩ, mawaganu manyu a cũcũ matigũkuithio airĩtu aya rĩngĩ. Nĩ twamamomora, nĩ twamaharagania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twaharagania magongona mothe ma mama na tata arĩa manyitĩte ciana ici nĩgetha itigathome, tũigane igĩthoma nĩgetha itikanahike na ihikanie. Nĩ twatua mĩnyororo ĩyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndamahoera arĩa me college na arĩa marĩ universities na arĩa marĩ secondaries, ndamahumbĩra na thakame ya Jesu Kristo. Ngĩtuanga mĩnyororo yothe ya kũraga destiny, ma evil altars marĩa marahũkĩte
marĩ ma destiny killers nĩ twamaharaganĩria kĩgongona-inĩ, nĩ twamahurunja, nĩ twamokĩrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Njiarwa citũ nĩ ndathime, ciana citũ nĩ ndathime, tuokĩrĩra kĩhumo kĩao nĩ tondũ wa hinya wa thakame na maĩ. Arĩa mamaciarĩte ma biological father mao, biological mothers ao, ona kana mebĩrĩra magongona macio nĩ twĩ merĩera-inĩ, nĩ twamaharagania, nĩ twamahurunja, matikuoha yuthi aitũ rĩngĩ, matikũmanyita rĩngĩ, nĩ twamaharagania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩ twamatigithũkania mawaganu marĩa manekwo nĩ ababa wao, nĩ twamatigithũkania mawaganu mekĩtwo nĩ amamu wao, nĩ twamatigithũkania mawaganu mekĩtwo nĩ amama wao, nĩ twamatigithũkania mawaganu ma tata wao, nĩ twamatigithũkania mawaganu ma cũwe, nĩ twamatigithũkania mawaganu ma gukawe, nĩ twamatigithũkania. Twaiga ciana citũ nĩ njohore, ciana citũ nĩ ndathime, nĩ igũthoma na irekie, ciana citũ nĩ ikũhetũka, ciana citũ nĩ ikahikania, ciana citũ nĩ ikahika thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Twamahoera mawĩra ma kĩrathimo. Ciana ici onacio nĩ ciĩyohete na kĩgongona kĩa mũgwanja gĩkĩ twakĩrora kĩa Naamani, kũrĩ arĩa mokire makĩmona, kũrĩa maciarĩirwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Moko mamanyitire arĩa mamaciarithirie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Twaragaga magongona macio, even ma nurses na ma doctors arĩa mamanyitire ata wakunga, nĩ twaharagania magongona manyu, ciugo ciaririo nĩ twaciharagania na tũiga nĩ arathime. Ndatherithia marĩtwa mao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo, marĩtwa marĩa matuĩtwo nĩ twamatherithia, nĩ twamamũra na mwaki wa Roho Mũtheru, na twaria ndagĩka-inĩ ici na ithaa rĩrĩ marĩtwa marĩa maratitikithĩtio, mawaganu ma marĩtwa marĩa matuĩtwo, twatuanga mĩnyororo ĩyo, twaharagania magongona macio na twaria thakame ya Jesũ Kristo. Hinya wa mwaki wa Roho Mũtheru nĩ ndohora ciana ici thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Delayment ya shaitani nĩ ndamĩrega, gũcerithĩrio nĩ shaitani nĩ ndakũrega, kũhĩngĩcio nĩ shaitani nĩ ndakũrega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Rũgamai na igũrũ aciari, mombararie moko manyu mũhoere ciana, nginya arĩa marĩ online, nginya arĩa marĩ TV-inĩ. Ũhoere ciana ciothe cia yuthi aitũ, anake na airĩtu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi. Twagũtĩa nĩ tondũ wa ũtugi waku na nĩ tondũ wa tha ciaku. Ona inyuĩ na youth mwĩhoere, arĩa marĩ kanitha-inĩ wĩgwete na marĩtwa maku merĩ, uge nĩ waregana gũtitikithio magongona mothe maya mũgwanja ma generation curses thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ũtugi-inĩ waku na thani ciaku Ngai, ũnene waku na wĩhokeku nĩ waku. Thank you. Yeah.
ngona nĩguo tariĩ Ndũgathikĩrĩrie ndeto cia ndu rĩrĩa wĩna inyo menye wega nĩwĩtĩkĩrĩtio menyithia ndu Jesũ nĩ mũkũri wa kĩrĩndĩ arĩa maregire ũhoro wa ma akiuga nĩ ahũthũ rũgendo-inĩ matirĩ na ũtũũro wa ithe witũ ũrĩa metereirwo no mwaki-inĩ ĩoke mwathani rũgendo-inĩ menye wega ũtarĩ nganja ĩno mwathani na maregire ũhoro wa ma makiuga nĩ ahũthũ rũgendo-inĩ matirĩ na ũtũũro wa ithe ũrĩa metereirwo no mwaki-inĩ ndũgathikĩrĩrie ndeto cia ndu Haleluya. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Nĩtwaheyo ũhoro mwega na ũhoro mũthaka mũno nĩ our mom wa mũndũ ũgwĩtwo Naamani. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Tarora mũndũ ũcio mũriganĩtie ũmũũrie nĩ waigua ũhoro ũcio na nĩ wĩtĩkanĩtie na ũhoro wa kuohorwo gwa ciana ũmũthĩ. Mwathani agocwo. Akwĩra atĩa? Bwana asifiwe sana. Mũrimũ wa Naamani kĩrĩa gĩtũmaga ũkorwo ũrĩ wa kĩhumo na wa kĩmerera tondũ warĩ mũrimũ wa mangũ. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ mĩrimũ ĩmwe yerĩa yatiganagĩrwo. Na mũrimũ wa gũtigĩrwo nĩ ũgwati tondũ angĩkorwo nĩ woragĩte cũcũ wanyu no nginya ũkũrage. Mũrimũ wa mawaganu nĩ ũtiganagĩrwo na nĩkĩo gĩtũmĩte ũkore ithuothe twĩkorete twĩ polygamist. Mwathani arogocwo. Tondũ nĩ gũtigĩrwo twatigĩirwo nĩ aguka na cũcũ. Ũhoro wa marĩtwa marĩa twĩtagwo nĩ twatarĩrio. Bwana asifiwe sana. Tariũ gwitũ mũciĩ rĩtwa Gĩthirĩ na cousins ciakwa iria ciĩtagwo Gĩthirĩ. Ũngĩona Gĩthirĩ wa mĩaka 30 ndarĩ magego ma mbere na mathĩ tondũ Gĩthirĩ nĩ kĩrĩ kĩũndũ gĩakĩo. Na ũrĩa tũtuĩtwo rĩ, Bwana asifiwe sana, ũrĩa tũtuĩtwo kĩhumo rĩ, tweragwo atĩrĩrĩ, arĩ mũndũ mũtongu mũno na arĩ mũndũ mũtana mũno
no niwe wathondekaga mĩcinga rĩrĩa kwarĩ mbara hĩndĩ ya Mau ũguo arĩ mũragani. Bwana asifiwe sana. Ndikane tũranyita. Niwe wathondekaga mĩcinga hĩndĩ ya Mau athondekaga ĩthiĩ karĩithie. Githĩ ndathondekaga ĩthiĩ gagĩite thakame. Bwana asifiwe sana. Twĩkoraga itindo-inĩ citũ ti theru. Twĩkoraga cikaro-inĩ ciĩna gĩko. Twĩkoraga tũciarĩirwo mehia-inĩ, tũgakũrĩra mehia-inĩ, tũkagimarĩra mehia-inĩ, nĩ Ngai ũtũhonokagia. Mwathani arogocwo. Twaheo ũndũ mwega mũno na wa Irene Mwangi. No ende kuuma sako-inĩ yoima thĩinĩ wayo, no ndangĩhota. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. No Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie niwe ũtambũrũkĩtie guoko gwake, agakuoya na igũrũ, agakũhĩtũkia igũrũ rĩa andũ acio othe, magatigwo manyitanĩte gĩthiũrũ. Ngai agakũiga harĩa arenda tondũ nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Ũguo Ngai egũkuoya na atigĩrĩre nĩ watuĩka kĩrĩa arenda. Bwana asifiwe sana. Ngai egũkuoya atigĩrĩre ngoro ĩno yaku yakorwo nĩ mũkenetie, onayo nĩ gũkena necanjamũke. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Thutha wa rũng'athio rwa mũndũ ũgwĩtwo Naamani, thutha wa kũng'athio gwake, nĩoimire itũũra rĩu atambũrĩte Isiraeli nĩ gũtheru. Nginya agĩthiĩ akiuga nĩndekwo ngue tĩri wa kũndũ gũgwĩtwo Isiraeli nyinũke naguo. Nĩndekwo ngue tĩri wa itũũra rĩrĩ, nĩndekwo ngue tĩri ũyũ thiĩ naguo, tondũ kuma ũmũthĩ ndirĩ hĩndĩ ngatungatĩra Ngai nyeni, na ndirĩ hĩndĩ ngarutĩra Ngai ĩngĩ igongona, ngũtũũra ndutagĩra Ngai wa Isiraeli magongona. Mwathani arogocwo. Ũguo ũhonokio ũkĩonekana wa Naamani hingo ya kerĩ, ya gatatũ, na ũhonokio ũkĩonekana igũrũ rĩa kanua gake nĩ tondũ wa matua marĩa atuire na mwĩhĩtwa ũrĩa ehĩtire. Mwĩhĩtwa ũrĩa ũkwĩhĩta na matua marĩa ũgũtua nyinyi-inĩ waku nĩmo megũtũma ũkinye kũrĩa werekeire. Na ithuĩ Ngai atũteithie mũno, tũtikanae gũthika ayuthi, tũtikanae gũthika ciana nyinyi. Ngai ũtuohere tũngĩkorwo nĩ twĩhĩtie. Ngai ndũkanareke ciana ici tũcithike. Aya nĩo magĩrĩirwo nĩ gũtũthika. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ tha na mũtũrĩre wanyu, na Ngai witũ nĩ arĩ bata na mũikarĩre wanyu. Igongona rĩrĩa Naamani arutire niwe werutĩire. Mũgĩgathiĩ kũruta igongona, nĩ ndatarĩirie Pastor Regina ũguo, mũyuthi nĩ ekuagĩra igongona rĩake agĩtwarĩra mbere ya Ngai. Ndũkanacokereria igongona rĩa mũndũ, wĩtwarĩre igongona mbere ya Ngai. Mwathani arogocwo. Wĩkinyĩrie igongona rĩaku kĩgongona-inĩ. Ti andũ othe me moko mehokeku, ti andũ othe me moko makinyanĩru, no we tondũ nĩwe wĩna ruo, igongona rĩrĩa ũraruta rĩtwarĩre mbere ya Ngai. Mwathani arogocwo. Wĩrutĩre igongona rĩaku, wĩkinyĩrie igongona rĩaku, na ona ũtarĩ, Bwana asifiwe sana, nĩ ũkinyirie mwĩrĩ ũrĩa Ngai abatarĩtio nĩguo. Ngai ndaroraga magongona maya tũnyitĩte na moko maitũ. Ngai ndaroraga mbũri iria tũraruta. Bwana asifiwe sana. Twathire kwĩ mũtungatĩri ũrĩa watwamũrire Bishop Patrick Marai, tondũ mabishop mothe nĩ matũregete makoiga gĩthirĩ nĩ cumbua, nĩ aregaga gũthikĩrĩria ũrĩa tũroiga. Bwana asifiwe sana. Kaingĩ na kaingĩ nĩ athikagĩrĩria Roho Mũtheru mũno, akaga gũthikĩrĩria watho wa mũthikabu. Ngĩrejectwo mũno nĩ hakuhĩ mabishop mũgwanja, na ningĩ mera maguta no megũka igũrũ rĩakwa na no tũgũitĩrĩrio na no tũkwamũrwo. Mwathani arogocwo.
harĩ ciugo atwĩrire John Lecho ndikwenda mbeca cianyu, ndikwenda mbeca cianyu, no roho wa Ngai nĩ anjarĩirie ũhoro wanyu, ona mũgĩkinya nĩ menyire mũroka nĩgetha ndĩmwamũre. Ngai nĩ anjarĩirie, kĩamũro nĩ kĩarĩ na ndatũĩ. Mwathani arogocwo, na tũtiamitĩte hĩndĩ ĩngĩ. Mwathani arogocwo, no nĩ harĩirio nĩ Ngai, na kũrĩa guothe ũrathiĩte gwatungatĩri mehinga 6-7 icio nĩ mbũrũrũ ũrarĩ nacio. Bwana asifiwe sana. Ngiuga nĩ ndatiga kũrũra na Ngai na rwĩmbo nĩ nemetwo nĩ gwĩthondekera. Onya nĩ ũgũthondekera agirie mũciĩ wa ngoro yaku. Mũndũ mũhũtu nĩ mũru ndarĩ thauti, ũngĩona ũguo nĩ mũhũtire to ti kũmaka. Mwathani arogocwo. Mũthenya wa ira tũkĩaria na mũtumia ũyũ wakwa, ndĩramũhe rũgano rwa mũthuri ũmwe wĩ Naikuru wagereirio thĩna-inĩ mũritũ no mũthamaki ũmwe warĩa marĩ ho. Koigi ũteragwo na rĩu nĩ koigi ũtaragia. Bwana asifiwe sana. Na mũthuri mũkũrũ ena mĩaka 77 akĩnjĩra arĩirio nĩ Ngai mwaka-inĩ wa 1972 ũhoro ũrĩa wĩ thĩinĩ wake na ũrutani ũrĩa wĩ thĩinĩ wake wa gũkararia magongona mohoi wa mĩhianano thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ona thĩinĩ wa thĩ ĩno yothe gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũkama understand. Akĩmwĩra nĩ ngakũrehera mũndũ. Ngĩmwĩra hĩndĩ ĩyo waragerio rĩ nĩguo ndaciaragwo. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ahũrire thimũ Theophilus yambĩrĩria akĩrwo nĩ Ngai mũndũ ũrĩa ndakũheaga ũhoro wake nĩ wĩ ũyũ, na rĩu nĩ ihinda mũgaithĩrie tondũ nĩ ekumagara na nĩ egũthiĩ kũraihu. Bwana asifiwe sana. Na ihinda nĩ ikinyu rĩa kwaga gwĩtigĩra kũmomora magongona ma ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ kũrĩ maũndũ mangĩ maiguĩkaga tarĩ ng'ano, nĩ kũrĩ maũndũ mangĩ maiguĩkaga tarĩ ndai iragwatithanio, no Ngai akĩmũthagathaga na akĩmwĩra ona andũ a ndini yaku yothe hatirĩ mũndũ ũthurĩte, ona andũ a kanitha waku na ciana ciaku gũtirĩ mũndũ ũthurĩte, no nĩ ngakuonia mwanake. Kana tiguo ndĩrakwĩraga, atiguo aratwĩraga ũkũ understand ũhoro wa magongona tondũ ti andũ othe ndĩhokeire ũndũ ũcio. Bwana asifiwe sana. Na twaragia na thimũ tũtirĩ tweka atĩa, tũtirĩ tweka atĩa, tũtirĩ tweka atĩa, tũtirĩ tweka atĩa, tũtirĩ tuonana. Mwathani arogocwo. No Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩ egũkinyia ihinda, na gwakinyanĩra nĩ kuohorwo ĩtĩkĩra kuohorwo, gwakinyanĩra nĩ kuohorwo ĩtĩkĩra kuma kĩoho-inĩ, gwakinyanĩra nĩ gũtherio ĩtĩkĩra gũtherio. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ndĩramwĩraga no kĩmenye rĩu mũthee ndigĩtio mweri ũmwe ngũthe 50 tiga kũnjĩta mwanake. Aranjĩra mwanake ũrĩo mwanake, nderĩtwo ĩgĩkinyia 50 rĩ nĩ ũgũkorwo watiga wana. Ũguo Ngai ambagĩrĩria kũruta ira na namba cigana. Ũguo no rimũ ũtungata nĩ ũgũthi na gũkena na kũrathimwo nĩwe. Bwana asifiwe sana. Gũkena na kũrathimwo korwo no werewe no nyite, tondũ he andũ hakinyire Jesu Kristo akĩra arutwo ake gũkena na kũrathimwo nĩ inyuĩ, tondũ maũndũ maya mothe marĩtio nĩ anabii matiamonire, no inyuĩ mũraikara na mothĩ na mũkamacinũra. We wakorwo nĩ ũrathiĩ rĩ ndũgĩthiĩ no gĩtige wagĩtuonia no gũtige prefect witũ prefect witũ no gũtigwe mũnene kũrĩ ũrĩa. Bwana asifiwe sana. Aramahe ũhoro wa ithe witũ, arutwo matiraerewa, no korwo nĩ Isaia warĩ ho, korwo nĩ Jeremia warĩ ho. Bwana asifiwe sana.
nĩ mangĩiyũkagia kiugo kĩa Ngai wega gũkĩra ũrĩa arutwo makĩiyũkagia Roho Mũtheru atokĩte igũrũ rĩao. Mwathani arogocwo. No Roho Mũtheru wa Ngai oka igũrũ rĩa arutwo makĩmenya ti ũhoro wa gũthekio na ti ũhoro wa gũkenererwo, nĩ kũnyarirĩka hamwe na Mwathani. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. No mamwĩraga angĩkorwo we tiwe ũkĩrĩ baba witũ rĩ, tuonie baba witũ na tũkũiga. Nĩ tũkũiga nĩ? Mwathani arogocwo. Tareke nyingĩre kamũra-inĩ ga 13 tũrũgamĩte ũguo, ayuthi atsirika reke itoikare thĩ, aciari reke itoikare thĩ. Nacio ndungata ciake ikĩmũthengerera ikĩmwarĩria ikĩmwĩra atĩrĩ, baba rĩu rĩ, korwo mũnabii ũcio nĩ kwĩra akwĩrire wĩke ũndũ mũnene rĩ, ndũngĩwĩkĩte? Githĩ ndũngĩkĩwĩka makĩria? Rĩu akwĩrĩte ũũ, wĩthambe ũthere. Bwana asifiwe sana. Andũ arĩa makũnyitagĩrĩra nĩ arĩkũ? Andũ arĩa magũtaraga nĩ arĩkũ? Andũ arĩa makũmagĩrĩria nĩ arĩkũ? Andũ aya mũndũ ũyũ wa ũgwĩtwo Naamani athinĩkania kĩgongona kĩa Ngai, athinĩkania Elisha mũnabii wa Ngai. Andũ acio magĩcokanĩrĩra magĩthiĩ makĩmwarĩria makĩmwĩra, baba ta thikĩrĩria tũkũhe ũhoro. Korwo mũndũ ũyũ wa Ngai akwĩrire ũrehe ndegwa 500 nĩ ũngĩrehire? Korwo mũndũ ũyũ wa Ngai akwĩrire ũrehe thahabu cia bũrũri wothe nĩ ũngĩrehire? No rĩu akwĩra ũndũ mũhũthũ. Bwana asifiwe sana. Thiĩ ũgethambe. Bwana asifiwe sana. Ona ithuĩ ũndũ ũrĩa tũgwĩka nĩ ũndũ mũhũthũ, nĩ ũndũ ũngĩirwo nĩ maitho ma mũndũ. No gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki nĩ ũndũ mũtĩĩkanu. Gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki nĩ ũndũ mũtherie. Gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki nĩ ũndũ mwamũre thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Ũrĩa ũgũtaraga nũ? Nũ ũyũ ũgũtaraga mũirĩtu ũyũ? Nũ ũyũ ũgũtaraga mwanake ũyũ? Bwana asifiwe sana. Nĩ njũĩ nĩ makwĩraga anake a rika rĩaku no amenya matirĩ kanyamũ. Matirĩ, andũ a rika rĩaku matirĩ kĩ? Nĩ aharia kĩ? Nĩ aharia kĩ? Bwana asifiwe sana. Etha gĩthuri gĩtungu kĩnoru kĩirũ kĩna ngata nene kĩna mbeca. Bwana asifiwe sana. Gĩkũhota gũthondeka njuĩrĩ yaku, gĩkũhota kũrĩha nyũmba yaku. Acio nĩo maragũtara. Andũ arĩa matarire Naamani makĩmũcokia raini. Twarana na andũ maragũtara wega. Twarana na andũ maragũcokia njĩra, magakwĩra ĩhĩ ithuri ici ciothe nĩ ndwaru. Mwathani arogocwo. No gũkua wĩ mũnyi. Bwana asifiwe sana. No gũkua wĩna thĩ, wĩna thĩna. Arabu ona watua gũciara kana na gĩthuri gĩkũrũ ũgũciara kana gakũrũ. Wakarora ũguo akoneka kahana cũcũ wanyu, no nĩ tondũ aciarĩ na gĩthuri gĩkũ. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ngai arotũteithia mũno tũmenye arĩa tũratwarana nao. Thĩinĩ wanyu nĩ kũ-introduce-ĩtwo ihiko cia rũme kwa rũme. Thĩinĩ wanyu nĩ kũ-introduce-ĩtwo ihiko cia tumia gwa tumia. Na nĩ tũgũcikanja ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ti atĩ tũtimũĩ, nĩ tũmũĩ. Roho wa Ngai ndatũhithaga ndundu. Bwana asifiwe sana. Athuri aya magĩtarĩria mũthuri ũyũ gwĩtwo Naamani, ona matarĩ mamwĩta baba rĩngĩ, aigua baba agĩthikĩrĩria. Agĩthikĩrĩria. Aingĩ anyu nĩ marutĩtwo cukuru makaingĩrio ihiko-inĩ cia rũme kwa rũme. Bwana asifiwe sana. Nĩ gũkua gũkua wĩ mũnyinyi. No gĩkeno gĩakwa nĩ wĩthare. Na uma waganu-inĩ ũrĩkũ? Bwana asifiwe sana. Ume ũhoro wa ihiko-inĩ cia rũme kwa rũme. Bwana asifiwe sana. Ume ũhoro wa ihiko-inĩ cia tumia gwa tumia. Ume kĩgongona-inĩ kĩa masturbation. Bwana asifiwe sana. Na nĩ gũgũthaitha ndĩragũthaitha mwana wakwa, ndume kĩgongona-inĩ kĩu. Nĩ gĩgũkũni, nĩ gĩgũkũraga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Igongona nĩ nyingĩ ikwambĩrĩrio. Ona kũwĩra nĩ mũingĩ ũkũrutwo. No wĩhoke Ngai.
na ndukarumanirire na muingi. Rumanirira na uria kiugo kia Ngai kiroiga. Rumanirira na uria mugambo wa Ngai uroiga. Bwana asifiwe sana. Ati ndungata ciake ikimuthengerera ikimwariria ikimwira atiri baba riu ri korwo munabii ucio ni kwira akwirire wike undu munene ri ndungiwikite githe ndungikiwika makiria riu akwirite withambe uthere uguo nionaga namania nage nimonaga namania naki. Bwana asifiwe sana. Nimamenyaga giki nikio giko kiria kigiaga munene witu. Ngai arotwehereria giko giothe nigetha tuhote kuhinguka maitho, nigetha tuhote kuona mbere, tutungatwo ni Ngai uria twendete na Ngai uria twaragia uhoro wake. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Korwo twiruini mungithamba maita 7. Maandiko maroiga atiri kamaraini ka 14 hindi iyo agigiikuruka agitobokia metobokia 7 Jorodani o ta uguo mundu ucio wa Ngai oigite, naguo mwiri wake ukimucokerera ukihana o ta mwiri wa kana kanini agigithera. Mwathani arogocwo. Gutherio mwiri ni kurekererio riri mweru, urorekererio riri wa uyuthi, urorekererio hinya mweru thiini wa ritwa ria Jesu. Na tarekia inde mwire ni hari kindu andu maritiga itheru. Itheru ni mehia. Itheru ni ki? Itheru ni mehia. Tiga itheru. Wi muiritu tiga itheru na arume. Wi mundu rume tiga itheru na iritu. Tiga ku aya huyo tunaongeanga naye sana. Unajua tu tunajoke sana. Jokes ingi ni ciorimu ni iguguikia mwaki-ini. Ngai witu arotuteithia. Bwana asifiwe sana. Agigitobokia metobokia maigana. Agitobokia metobokia maigana. Muticokie wega. Agitobokia metobokia maigana. Agithambio mwiri wake ukihana ta mwiri wa kana kanini agithe. Ngai witu ni mwihokeku. Ngai aroguteithia. Na ningwenda andu aria mehiko-ini cia rume kwa rume munyone wabici muthenya wa Tuesday. Nigucira na inyuĩ to ni mwiui na ndugetere nguhurire thimu. Aria mehiko-ini cia tumia gwa tumia munyone wabici wiki iri ingi muthenya wa Wednesday wa Tuesday to ni mwiui na ndugetere nguhurire thimu. Ndimutwiragia muno. Nake maandiko maroiga nake akihunduka agicoka he mundu ucio wa Ngai we mwene ona gikundi giake giothe agikirugama mbere yake akiuga uu ti itheru riu ndikumenya ati gutiri Ngai ungi guku thi guothe. Ugai uguo ti itheru riu ndikumenya ati gutiri Ngai ungi guku thi guothe tiga o guku Isiraeli. Na tondu ucio ndaguthaitha witikire ati nie ndungata yaku nguhe nduhi. Ugai nguhe nduhi. Mwathani arogocwo. No ihinda riri ritiari ria mundu ugwitwo Elisha kwamukira. Ira tukiaria na yuthia ni ira kan Friday ugiuka gukia Githurai 44 monaga ta marari acerere. No gutiri mundu uceragirwo tungata-ini. Gutiri mundu uceragirwo tungata-ini. Mwathani arogocwo. Na mundu uria uceragirwo tungata-ini no Simeoni mukurene. Tondu nake ndamenyana ndamenya kwi mugomo muhariririe. Mwathani arogocwo. Ndamenyaga kwina undu haririirio kwina rugendo ruhaririirio rwa guthie Golgotha. No we tondu ni uiguite uguo uiguite ndukanage guka igongona-ini ritu riothe wi muyuthi ati tondu ngahe kindu utarutite ti ngahe mbeca utarutite. Bwana asifiwe sana. Na mbeca iria muri rutaga cia magongona akorwo ni igongona riaku mutikanetĩkĩre gucicokanĩrĩria hamwe ukosikia ithe ndũĩ guthoma kuja ujitore dhabihu yako. Mwathani arogocwo. Tondu guo niguo kwagĩrĩire. Ni ndegaga mbeca cia magongona kugerera moko-ini maingi. Ni ndegaga. Mwathani arogocwo.
tukamũraini gakaigana 16. Nowe akiuga atĩrĩ, o ta ũrĩa Jehova atũũraga muoyo, o we ũrĩa niĩ ndũgamaga mbere yake rĩ, ndirĩ kĩndũ ingĩamũkĩra. Nake Naamani agĩkĩmũringĩrĩria mũno, oe no akĩrega, tondũ rĩtiarĩ ihinda rĩa gwĩka atĩa, rĩtiarĩ ihinda rĩa kwamũkĩra. Nĩ kũrĩ andũ ihinda rĩao nĩ ikinyu rĩa kũruta, kũrĩ andũ ihinda rĩao rĩtiuma ikinyu rĩa kũruta, tondũ nacio irathimo itithiaga ũndũ ũmwe cio, no kuohorwo nĩ gũkũ, gũtherio nĩ gũkũ. Nĩ tũranyitanĩra, gũtherio nĩ gũkũ. Nĩ tũraigua ayuthi, wĩ kĩndũ kana ũtarĩ, kuohorwo no kuohorwo, ũrutĩte no ũtarutĩte, gũtherio no gũtherio. Nĩ twanyitanĩra. Bwana asifiwe sana. Kamũraini ga 17 nĩgetha ndĩkie. Nake Naamani akiuga atĩrĩ, kũngĩkorwo ti ũguo rĩ, ndagũthaitha ũreke niĩ ndungata yaku heo tĩri mĩrigo ĩrĩ ya nyũmbũ, nĩ ũndũ rĩ, niĩ ndungata yaku gwata rĩu ndikarutĩra ngai ingĩ ihaki rĩa njino kana igongona rĩa mũthemba ona ũrĩkũ tiga o Jehova. Mwathani arogocwo. Ugai thutha wakwa, ndikarutĩra ngai ingĩ ihaki rĩa njino kana igongona rĩa mũthemba ona ũrĩkũ tiga o Jehova. Haya, Bwana asifiwe sana. Toigana hinya mũyuthi. Ndikarutĩra ngai ingĩ ihaki rĩa njino kana igongona rĩa mũthemba ona ũrĩkũ tiga o Jehova. Bwana asifiwe sana. Turona maniarirwe thambe rũĩ maita maigana. Tathiĩ harĩa mũrango-inĩ. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Naya nĩ ayuthi othe arĩa twĩ nao, othe mekuo sawa sawa, na mũtigaikare thĩ. Mũrore na gũkũ, ingĩrai thĩinĩ, ndenda mũrũgame mwĩ thĩinĩ wa kanitha, ti nja ya kanitha. Thongathongai na haha, ti mwĩ nja ya kanitha, nĩ mwĩ thĩinĩ wa kanitha. Ndenda kũmuonia igongona rĩa gwĩthamba maita mũgwanja. Bwana asifiwe sana. Ndĩrenda andũ erĩ no wakinya haha ũkaruta iratũ. Bwana asifiwe sana. Na wako nĩ gwĩkĩrĩte tũthogithi ta twĩrwo nĩ reverend, ndũkamake, wĩ witũ mũno. Rũciũ kwanja nĩwe ũkũgũra iria cia goro, ndũkaigue thĩna. Ndĩrenda andũ erĩ. Andũ mũrũgame hau, mambe mũke andũ erĩ haha, ruta nginya thogithi, tiga kũmaka. Nako ina tũthogithi, tũu no ena tũthogithi tũthaka, tũramachi na mũbuto ũcio. Andũ nĩ moĩ kũmacithania, Ngai amũrathime. Bwana asifiwe. James koretigĩra kũruta thogithi, mũtigetigĩre. Mwathani arogocwo. Githĩ ti ihinda rĩa kwamũra ayuthi. Maguta mangĩ hakanaga mũtimenyaga gĩtũmi kĩamo, na maguta nĩ gũtuanga, matuangaga macoki mothe ma ndaimono. Mwathani arogocwo mũno. Bwana asifiwe sana. Kwa Pastor Moi. Nyitĩra maikrofoni ĩno. Ndĩratwambĩrĩria na James na kamwana gaka. Mũtare nĩ maita maigana mũtikambe gũka andũ a Ngai. Nĩkĩo tũranyitĩra maikrofoni. Ndĩrakũhe wĩra nawe ũkang'athia. Ikohanĩte atĩ. Bwana asifiwe sana. Githĩ mũtirenda kũmenya maita mũgwanja. Bwana asifiwe sana. Rita rĩa mbere teka moko maku ũguo mũtare. Sawa sawa.
tulia maru. Okera. Haya tutare. Ucio ũngĩ ĩkĩra iratũ ikare thĩ James tũrĩkirie ithe mũtiĩrwo mũtigetere gũtengemanio mũtiratara kanitha Bwana asifiwe sana. Nĩa mataragĩra Naamani maita marĩa aingĩra. Ithe ti arĩa marĩ hau. Bwana asifiwe sana. Amen. Nĩ mathira. Tũtũ nĩ tũirĩtu ndĩ no nginya tũgĩcuce hanini hanini na no twitũ. Nĩ tũmwendete Faith. Aya. Mugatara na hinya. Niki mutaratara. Na mweke haraka.
Hakafoine maene ekanaka rukenge ukirerera musareme inyagetwega mutongoria yeruta Israeli Misiri gari wewe moyoni gari wewe gari moyoni Ukamihokero tuga
nĩũcenjetie wewe mũthambia, nĩũthambĩtie kĩrĩa kĩrarĩ gĩko gĩgathera, we mũgarũrania, nĩũgarũrĩte wewe mũcenjia, nĩũcenjetie wewe mũthambia, nĩũthambĩtie kĩrĩa kĩrarĩ gĩko gĩgathera. Wanainĩ rwo nyĩmbo ũtatũ mũtheru ũkĩrwo ũrĩa ũtariĩ, na ũrĩa wandĩka no niĩ ngũtuĩrĩtie, na ngataũkĩrwo wĩ makĩria mũrĩa ingĩtarĩria. We mũgarũrania, nĩũgarũrĩte wewe mũcenjia, nĩũcenjetie wewe mũthambia, nĩũthambĩtie kĩrĩa kĩrarĩ gĩko gĩgathera. We mũgarũrania, nĩũgarũrĩte wewe mũcenjia, nĩũcenjetie wewe mũthambia, nĩũthambĩtie kĩrĩa kĩrarĩ gĩko gĩgathera. Gũtirĩ wakuonirie gwitũ mũciĩ, gũtirĩ worĩrĩirie kana nĩanjũĩ, gũtirĩ wahoire kĩrĩra gĩakwa ũnjĩrĩte nĩũnjũĩ na marĩtwa makwa. We mũgarũrania, nĩũgarũrĩte wewe mũcenjia, nĩũcenjetie wewe mũthambia, nĩũthambĩtie kĩrĩa kĩrarĩ gĩko gĩgathera. We mũgarũrania, nĩũgarũrĩte wewe mũcenjia, nĩũcenjetie wewe mũthambia, nĩũthambĩtie kĩrĩa kĩrarĩ gĩko gĩgathera. Wabataririo nĩ niĩ ũgĩũka ũkĩnjetha ndwendire kũmenya, thomete nginya kũrĩrĩa wanyonire, no kĩnyenda niĩ nĩndamenyire. We mũgarũrania, we mũgarũrania, nĩũgarũrĩte wewe mũcenjia, nĩũcenjetie wewe mũthambia, nĩũthambĩtie kĩrĩa kĩrarĩ gĩko gĩgathera. We mũgarũrania, nĩũgarũrĩte wewe mũcenjia, nĩũcenjetie wewe mũthambia, nĩũthambĩtie kĩrĩa kĩrarĩ gĩko gĩgathera. Mũcenjia wa rũgano na mũgarũrania harĩa werekera, nĩhacenjagia mũndũ ũtarĩ kĩene, ũkamũteithia. We mũgarũrania, mũcenjia wa andũ ake. We mũgarũrania, nĩũgarũrĩte wewe mũcenjia, nĩũcenjetie wewe mũthambia, nĩũthambĩtie kĩrĩa kĩrarĩ gĩko gĩgathera. We mũgarũrania, nĩũgarũrĩte wewe mũcenjia, nĩũcenjetie wewe mũthambia, nĩũthambĩtie kĩrĩa kĩrarĩ gĩko gĩgathera. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ momori wanamomorera wanaraganĩria ithũngũri na irĩma. Ngai we
momori wanamomorera wanaraganĩria ithũngũri na irĩma. Wanamomorera wanaraganĩria ithũngũri na irĩma. Iwe momori Wanamomorera wanaraganĩria ithũngũri na irĩma. Iwe munene Iwe mutugia mukira ngatho kuma ngoro-inĩ no wĩkĩte manene. Ũtũũrĩre wakwa niĩ ngatuĩka ũira kwĩ ndũrĩrĩ nyingĩ. Iwe momori Wanamomorera wanaraganĩria ithũngũri na irĩma. Iwe momori Wanamomorera wanaraganĩria ithũngũri na irĩma. rũthingo rwa Jeriko warũmomorire tondũ wa hinya waku. Ngai ũkĩgocithio ũkĩnyita Sodomu hamwe na Gomora ũkĩmĩharagania na ũkĩmĩmundia mwaki. Iwe momori Wanamomorera wanaraganĩria ithũngũri na irĩma. Iwe momori Wanamomorera wanaraganĩria ithũngũri na irĩma. Anarĩ na kĩrĩma gĩtagwo Penina kĩiyũirwo nĩ mwĩtĩo na mwĩtũgĩrio mũingĩ. Mũmomori ũgĩũka ũkĩharagania ũgĩtũgĩria na ndokĩmũhe Samũeli. Iwe mũmomori Wanamomorera wanaraganĩria ithũngũri na irĩma. Iwe mũmomori Wanamomorera wanaraganĩria ithũngũri na irĩma. Amani arĩ kĩrĩma gĩa Mũrindĩkai kĩrĩa kĩriragĩria kũraga Ayahudi. Mũmomori ũgĩũka ũkĩharagania ũgĩtũgĩria Ayahudi na Mũrindĩkai. Iwe mũmomori Wanamomorera wanaraganĩria ithũngũri na irĩma. Iwe mũmomori Wanamomorera wanaraganĩria ithũngũri na irĩma. akwa ndanona irĩma ciana nenera ciana nditũĩra ngaihũrwo nĩ guoya na ngetigĩra mũno ikamomokerwo mũmomori ũgĩũka ngĩciharagania. Iwe mũmomori Wanamomorera wanaraganĩria ithũngũri na irĩma. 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 Haleluya. Haleluya. Mwathani arogocwo. Mũndũ wĩna igongona rĩake nĩwe hete kahinda kau arute. Igongona nĩ tondũ igongona rĩu tuma narĩo. Na mũndũ aciari ciana mũciari egũkũ no mwana ndarĩ kuo. Igongona rĩu riuma rĩa ciana nĩ ũrũgamĩte ithenya-inĩ rĩa mwana na ũigue ũiganĩire na Ngai akũrathime tondũ ndigũkũhaka maguta mene.
matiuma manyu umuthi. Mwathani arogocwo. Moima ma ciana. Hallelujah. Huyu nake ni evangelist. Bwana asifiwe sana. Sio ndio matari guoya. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Maandiko maroiga atiriri, thiini wa athamaki o iyo turi thiini wayo Bwana asifiwe sana. Kamaraini ga 17 nake Naamani akiuga atiri, kungikorwo ti uguo ri, ndaguthaitha ureke nie ndungata yaku heo tiri mirigo iri ya nyumbu, ni undu ri nie ndungata yaku gwata riu. Bwana asifiwe sana. Ugai gwata riu, gwata riu. Ndikarutira Ngai ingi ihaki ria njino kana igongona ria muthemba ona uriku tiga o Jehova. Mwathani arogocwo. Andu ni manogire nikio maikarite thi. Bwana asifiwe sana. Iro cio muriganitie rugama no tige kunamia tuikare thi tu igongona-ini. Mwire kuma riu ndiri Ngai ungi ngutungata. Unyinyi-ini wakwa ndiritungatagira Jehova. Withiini wakwa ndirigocithagia Jehova. Uiritu-ini wakwa ndirigocithagia Jehova. Wanake-ini wakwa ndirigocithagia Jehova. Ndikainamirira Ngai cia mihianano, Ngai cia Baali, tiga o Jehova wiki. Mwathani arogocwo. Ndiri Ngai ungi ngagoca, ndiri Ngai ungi ngambararia, tiga o Jehova wiki. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Mundu gwitwo Naamani akirireria tiri wa Isiraeli. Kiuga haria ndina nyumbu igiri, ndina nyumbu na no ihote gukua makunia meri ma tiri ndithiire naguo kuria gwitu tondu ti kurathimeta guku kwanyu. Mwathani arogocwo. O hau uri. Bwana asifiwe sana. O hau urungie noho kirathimo giaku kirarekererio ri thiini wa ritwa ria Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno. Ndahingurithia irathimo iria itongagirira kieha kana maithori iguru ria ndungata ici Mwathani. Anake aya na iritu na ciana nyinyi me guoko-ini gwaku Ngai. Ndaria kirathimo kia Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru, na kirathimo giki gikinyirire anake aria metigirite Ngai, airitu aria metigirite Ngai, twana twa tuhina twa tuiritu turia twetigirite Ngai, o hamwe na athuri na atumia. Uwega wa Ngai uroikara hamwe na inyui, utugi wa Ngai witu uroikara hamwe na inyui. Kiugo kia Ngai kiromutongoria muthenya na utuku, riri wa Ngai urotwaranaga hamwe na inyui. Mutirabatara gukua tiri na nyumbu, murabatara kuinuka na maguta macio. Mutuangeirwo macoki mothe ma daimono, mutuangeirwo migogo yothe ya daimono, mutigithukanitio na maritwa maria mutuitwo, na mutigithukanitio na magongona mothe maria manarutwo iguru ria miturire yanyu. Ayuthi othe moke haha mbere nigetha tuthie na mbere na igongona ritu na muhiuhe. Bwana asifiwe sana. Ayuthi othe moke haha mbere na mwambararie moko manyu na iguru na mwibange wega. Na inyuĩ kanitha mutikagutare hindi ya gutara no Samueli werathimirwo. Samueli kiria wĩrirĩirie Ngai arokuhingũrĩra njĩra na wamũkĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Acio angĩ nĩ manogire moigire ũyũ nĩ ũrimũ.
akiri undu mwe na maundu mothe mundu kwenda kugaya muoyo ni mwathani arogocwo. Ona Naamani oigĩte nĩ ũri na akaheana ũhoro wa njũĩ cia kwao. Airĩtu aya megũtwarithia ndege mwĩroreire, airĩtu aya megũtwarithia ngari cia bata mwĩroreire, airĩtu aya mekũhunjia kiugo kĩa Ngai thĩ yothe mwĩroreire. Bwana asifiwe sana. Ndahingũrithia iheo cia mĩthemba yothe ciũke igũrũ rĩa ciana citũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ayuthi ugai thutha wakwa, Jehova Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, nĩ ngũkwamũrĩire mũthenya wa ũmũthĩ arĩ mũthenya wa gũũka gwĩtigithũkania na kĩhumo gĩakwa kĩrĩa njiarĩtwo, arĩ mũthenya wa gũũka gwĩtigithũkania na rĩtwa rĩrĩ nduĩtwo. Ndehanda kĩgongona-inĩ kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndetigithũkania na kĩhumo gĩakwa, ndetigithũkania na magongona ma kĩhumo gĩakwa. Ndoiga ndĩrĩtungatagĩra Ngai, ndĩrĩgocaga Jehova na ndikainamĩrĩra mĩhianano na ndikahoya ngai ng'eni. Ngũtũũra ndũmbũragia rĩtwa rĩa Jehova Njire, ngũtũũra ngocaga rĩtwa rĩa Jehova, ngũtũũra ngocaga rĩtwa rĩa Jehova. Nĩ ũndũ Ngai nĩ wandeithia, niĩ ndungata yaku, na kuma ũmũthĩ ndirĩ Ngai ĩngĩ ngarutĩra ihaki, ndirĩ Ngai ĩngĩ ngainamĩrĩra, ndirĩ igongona ngaruta rĩa kwambararia ũthamaki wa nduma. Mwĩrĩ wakwa nĩ ndawamũra, nĩ ndawohora ihiko-inĩ cia rũme kwa rũme, nĩ ndawohora ihiko-inĩ cia tumia gwa tumia, nĩ ndarega gũkua nĩ tondũ wa mawaganu, nĩ tondũ wa mehia. Ndambararia Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo, na ndoiga magongona makwa mothe ndĩrutagĩra Jehova Njire. Kũrĩa ndĩrona ta gũtarĩ njĩra, nĩ njũĩ nĩ watuma njĩra Ngai. Wĩthĩ wakwa ndũkwanangwo nĩ Saitani, ũirĩtu wakwa ndũkwanangwo nĩ Saitani, wanake wakwa ndũkwanangwo nĩ Saitani, ũnyinyi wakwa ndũkwanangwo nĩ Saitani. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, nawe kĩhumo gĩakwa thikĩrĩria. Nĩ njũĩ harĩa ũbangĩte kũnjirigĩra, nĩgetha ndikone ha kuumĩra. Nĩ ndatuanga mĩnyororo ĩno yothe ĩthiũrũrũkĩirie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Kĩhumo gĩakwa thikĩrĩria. Nĩ menyete harĩa ũragagĩra andũ ethĩ, niĩ ndigũkua, nĩ ngũtũũra muoyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Kĩhumo gĩakwa thikĩrĩria. Nĩ njũĩ harĩa ũndegeire kĩoho-inĩ kĩa mathĩna, nĩ ndatagarara mathĩna mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Kĩhumo gĩakwa thikĩrĩria. Nĩ njũĩ gwitũ gũtihikagwo ona gũtihikanagio. Nĩ ndatua mĩkwa ĩno, nĩ ndatua mĩnyororo ĩno, niĩ nĩ ngũgocithia Ngai, Ngai ũrĩa ũtacenjagia na Ngai ũrĩa ũtagarũrũkaga. Kĩhumo gĩakwa thikĩrĩria. Nĩ njũĩ kwanyu gũtitongagwo, no niĩ nĩ ngũtonga. Ndaregana na roho wa thĩna, ndaregana na roho wa mathirĩ, ndaregana na roho wa ikuũ, ndaregana na roho wa ũhoi wa Saitani. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Kanitha mbararia imoko manyu na igũrũ, muge thutha wakwa yuthi makirĩte, Jehova Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, twaria kĩrathimo igũrũ rĩa ciana citũ arĩa tũrĩ nao kĩgongona-inĩ, ona arĩa tũtarĩ nao, arĩa marĩ mwena-inĩ wa online, arĩa marĩ mwena-inĩ wa Theophilus TV,
twaria kirathimo iguru ria ciana citu twacitigithukania na mibango yothe ya daimono na mibango yothe ya saitani thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai wĩgocithie na ciana citu itigũkua nĩ ndwari. Ugai na hinya aciari, ciana citu itigũkua nĩ ndwari, itigũkua nĩ mĩrimũ ya ndĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twatigithũkania ciana citu na mĩtino yothe na mĩkosi yothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ciana citu nĩ njohore irĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, ona marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, ona marĩ mathukuru-inĩ, marĩ ma-secondary, marĩ thĩinĩ wa primary, ona marĩ thĩinĩ wa college na university. Othe tuoiga nĩ arathime, twambararia ciana citu na kũrĩ we, na tuoiga gũtirĩ Ngai ũngĩ megũtungata, niwe megũtũra matungatĩte. We Jehova Jireh, we Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga, Ngai maririkane na Ngai ũmarathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, ciana iria citu irĩ bũrũri-inĩ wa nanja, cianake, cia airĩtu, cia tũhĩĩ, cia tũirĩtu, othe nĩ arathime. O kũrĩa mararutĩra mawĩra, o kũrĩa marĩ mathukuru, ciana citu nĩ ndathime, ciana citu nĩ njohore, nĩ megũkinya kũrĩa tũtakinyire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, mũthamaki wa thamaki. Ugai ameni na mũhũrĩre Jesũ witũ rũhĩ rwega. Bwana asifiwe sana. Hũrai rũhĩ rwega. Nĩ aigana maretĩkia nĩ mohoro? Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ndakenire rĩrĩa manjĩrire, ndakenire Nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya Baba. Ndamũrirwo rĩrĩa manjĩrire, ndamũrirwo rĩrĩa manjĩrire, nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya Baba. Nĩtũthiĩ, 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 nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya Baba. Ndakũrirwo rĩrĩa manjĩrire, ndakũrirwo rĩrĩa manjĩrire, ndakũrirwo rĩrĩa manjĩrire, nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya Baba. Nĩtũthiĩ, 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 nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya Baba. Nĩtũthiĩ, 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 nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya Baba. Ndatheririo rĩrĩa manjĩrire, ndatheririo rĩrĩa manjĩrire, ndatheririo rĩrĩa manjĩrire,
nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya baba. Nĩtũthiĩ, nĩtũthiĩ, nĩtũthiĩ. Nĩtũthiĩ, nĩtũthiĩ, nĩtũthiĩ. Nĩtũthiĩ, nĩtũthiĩ, nĩtũthiĩ. Nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya baba. Ndakũrirwo rĩrĩa manjĩrire. Ndakũrirwo rĩrĩa manjĩrire. Ndakũrirwo rĩrĩa manjĩrire. Nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya baba. Nĩtũthiĩ, nĩtũthiĩ, nĩtũthiĩ. Nĩtũthiĩ, nĩtũthiĩ, nĩtũthiĩ. Nĩtũthiĩ, nĩtũthiĩ, nĩtũthiĩ. Nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya baba. Amen, amen. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Rĩu ndĩrenda ayuthi tondũ nĩ ndarĩkia wĩra wanyu mũgoce Ngai. Nyĩmbo ici, nyĩmbo cigana mũrorete rĩu aciari anyu na mũmere nĩ thengi nĩ kũmũrehe nyũmba-inĩ ya baba. Haleluya. Kanisa mkeni tafadhali. Tumsifu Bwana pamoja. Ebeneza, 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 what I wonder you are. I have so much Ebeneza, Ebeneza, the wonder you are. Ebeneza, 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 what I wonder you are. Ebeneza, so much Ebeneza, Ebeneza, what I wonder you are. Jehovah Jireh, Jehovah Jireh, Jehovah Jireh, what a wonder you are. I love you so much, Jehovah Jireh, Jehovah Jireh, what a wonder you are. El Shaddai, El Shaddai, El Shaddai, what a wonder you are. I love you so much, El Shaddai, El Shaddai, what a wonder you are. El Shaddai, El Shaddai, El Shaddai, what a wonder you are. I love you so much, El Shaddai, El Shaddai, what a wonder you are. Anaweza, anaweza, anaweza wa Mungu, anaweza, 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 anaweza Bwana wa Mungu. Abariki, abariki, ambariki Bwana wa Mungu, ambariki, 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 ambariki Bwana wa Mungu. Anaponya, anaponya, anaponya Bwana wa Mungu, anaponya, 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 anaponya Bwana wa Mungu. Ainua Bwana wa Mungu, ainua, ainua, ainua. Tushangamushe wanayu, tushangamuke, chezea Bwana. Anaweza Bwana wa Mungu, anaweza, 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 anaweza Bwana wa Mungu. Kimbilio Bwana wa Mungu, kimbilio, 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 kimbilio Bwana wa Mungu. Arĩa maragia na tũndua na ngoro-inĩ tiguo, nĩkĩo gĩkeno kĩagaga nyũmba-inĩ ya Ngai, na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya. Nĩ wega makĩria o we waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke, nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra, na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya. Na nĩ mĩringo ya ngoro ĩrwarĩtwo nĩ aingĩ, aingĩ maigaga matirĩ na iheo icio, nĩkĩ waheirwo nĩ Ngai rĩrĩa wetĩkirie. Nĩ wega makĩria
waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya athuri matire maũndũ anake metagwo njamba nũndũ wa ũhoti airĩtu metagwo ikeno makenagia Ngai na rĩrĩa maikarĩte thĩ ng'aragu nĩ nene nĩ wega makĩria o we waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra na nĩ wandĩkire ta wanyonia mahona aingĩ manyuaga hau thĩinĩ wa gĩkeno aingĩ mateaga hau thĩinĩ wa gĩkeno na rĩrĩa maikarĩte thĩ ng'aragu nĩ nene nĩ wega makĩria o we waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya nĩ wega makĩria o we waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya muoyo Jesu muoyo haleluya muoyo Jesu muoyo Jesu muoyo nĩkĩo ndĩraina nĩ tondũ wa Yesu thĩinĩ wa mũthuri Eni agasusa maya magathira mũirĩtu akarũgĩra Jesu nĩkĩo ndĩraina nĩ tondũ arĩ muoyo Jesu muoyo muoyo Jesu muoyo lukia Yesu muoyo nĩkĩo ndĩraina atonyaga thĩinĩ wa mũyuthi Eni agasusa maya magathira mũyuthi akarũgĩra Jesu nĩkĩo ndĩraina nĩ tondũ arĩ muoyo Jesu muoyo Jesu muoyo Jesu muoyo nĩkĩo ndĩraina nĩ tondũ thĩinĩ wa kanitha agasusa maya magathira ũthiĩ kanitha ũkarũgĩra Jesu nĩkĩo ndĩraina nĩ tondũ muoyo haleluya Jesu muoyo thank you Lord amen ndona ta mũgũthiĩ mũno mwathani arogocwo nĩ mwahingũka harĩa hekũhingĩtwo mũrĩ arathime mwathani arogocwo ayuthi arĩa marĩ kuo na arĩa matarĩ kuo na nĩ aitũ othe nĩ arathime Bwana asifiwe sana na harĩ ũndũ ũmwe tu ngwenda kũgweta rĩrĩa mwaharĩrĩria gĩthomo kĩa yuthi mũtigakoragwo na guoya na mũtigakoragwo mũgĩtigĩra mũgatongoria service mũkarĩkia mũgeta altar call mũgetia sadaka twĩkuo kana tũtarĩ nĩtũranyitanĩra gĩthomo kĩa yuthi kĩheo gĩtĩo na gĩkĩrĩrwo mũno nĩgetha manyitĩrĩrwo na makũre mũno mwathani arogocwo ũguo mũkorwo na inyuĩ mwĩbangĩte wega tarĩ mũhunjia ũrĩa ũkũhunjagia nĩ ahunjirie wega tũtikwendaga arenge tondũ ima na ũrutani mwega Bwana asifiwe sana na ũrutani ũcio nĩ wa Ngai na nĩ wega gũtũndoirĩra gũkũ kwanyu mũtondoirĩre kũ tondũ gũkũ na tũgũthekerera o hanini tondũ wĩwi nĩ mwaigua ayuthi ũguo mũtigetige okorwo nĩ nyĩmbo mwĩbundithiei nĩ njũĩ nĩ gũkorwo na macindano ma mayuthi mothe makanitha matatũ na nĩ njũĩ gũkũ njatha-inĩ nĩo magacinda gũkũ njatha-inĩ nĩ njũĩ nĩo makahota nĩ njũĩ Kawangware nĩo makahota nĩ njũĩ 44 nĩo makahota Bwana asifiwe sana tondũ othe nĩ ciana na ithe ti ciana citũ Bwana asifiwe sana ũguo Ngai amũrathime na mwĩke wega na ndũkaigue wĩ mũhingĩrĩrie nĩ mũndũ ndũkaigue wĩ mũhingĩrĩrie nĩ kĩ ona wathinĩkanio nĩ mũndũ tigĩrĩra nĩ woka nĩ wona reverend ona wathinĩkanio nĩ mũndũ tigĩrĩra nĩ woka nĩ wanyona ona Regina ũyũ matirwo nĩ wanyua mũthirikania mũgoka mũkanyona mũgerete mũrango wa na thutha
mwathani arogocwo na gutire mundu ugukuria mwathani agocwo githomo giki kianyu koragwo inakio thutha wa mieri 2 rita rimwe uguo hindi ĩyo ĩngĩ mũgathiĩ Gĩthũrai 44 kana tiguo na mwathiĩ Gĩthũrai 44 kwambĩrĩria service ya rũcinĩ nginya kũrĩkia rĩu thaa 8 nĩ inyuĩ uguo kana tiguo mwakorwo mwĩtoro nĩ ha mwakorwo mwĩtoro nĩ ha nyuĩ tũtimuohete na nĩ tũmwendete nĩ tondũ wa mwathani ũndũ ũcio ngĩhikaniai no hiki wa kanitha nĩkĩ hau haha thutha matanahũra rũhũ mwĩke mohiki ma kanitha mahiki matheru mwathani arogocwo maũndũ na merĩ marĩa marĩ ho asifiwe sana mwĩke kĩ mohiki mathe mwathani arogocwo toka haha Joseph Mjangu Bwana asifiwe sana rugama thutha haha njĩra ngũthurĩre ndawona tũkĩũnyitithania rĩu ngũthurĩre ndawona Bwana asifiwe sana mũtigetigĩrane maũndũ na merĩ matungate Ngai na Ngai amũteithie mũno na mwĩke wega Bwana asifiwe sana na arĩa mathomete mena iheo cia mĩthemba ĩtiganĩte no twende kũmenya wĩkĩte kĩ ti handũ twĩna ho wĩra no twende kũmenya wĩkĩte kosi ĩrĩkũ Bwana asifiwe sana tayu Reverend nĩendete mandathi mũno Reverend wanyu na toko nĩ mũthomeire kũru wĩ mwanake kana wĩ mũirĩtu mawĩra mothe marĩa mũthomeire Ngai amũrathimĩre wĩra wa moko manyu na Ngai amũtwarere boĩ kũraihu mũno Bwana asifiwe sana ona arĩa matathomete maremirwo gũthoma nĩ tondũ wa kwaga mbeca Ngai witũ ndararora maratathi Ngai atua gũkũrathima no egũkũrathima na Ngai amwĩke wega na amũrathime na nĩtũmwendete nĩ tondũ wa mwathani Bwana asifiwe sana Mjangu nĩ thurire ndũĩ njetaire thure nĩkĩo ndĩrarĩa marĩ ho mwakikana muoyo mũndũ ecũranie Jehova na magai merĩ makũgayania na mwĩke wega ikarai thĩ na mũnyite mũndũ sadaka yake gĩcunjĩ gĩake gĩa 10 mũnyite sadaka yaku ũguo gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10 igongona rĩothe wĩna rĩo mũthemba wothe ũnyite nĩgetha tũhoe mabataro manyu mothe nĩ twamahoera na nĩ mahingu ciana cianyu nĩ tũcihoeire na nĩ tũciohorithĩtie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mũtikĩrũgame kanitha kamũnogire aya nĩ anogu ndũĩ no marĩ kesa kũrĩa nyita sadaka yaku ũguo na gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10 na sacrifice yaku ũmenyite na guoko kuorĩo uga Jehova Ngai torĩo tũraga muoyo ndĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru na guoko-inĩ gwakwa kuorĩo ndĩna igongona nyitĩte rĩa gũkũgocithia ndathimĩra wĩra wa moko makwa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru rehe indo icio tũheo rwĩmbo harĩa nĩ DJ wakikana muoyo mũndũ ecũranie Jehova na magai merĩ makũgayania na nĩakahe mũndũ na ndericũkwo aremi guai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Adamu athaithirwo nĩ Ngai akĩrwo ndakarĩe mũtĩ ũrĩa marĩkanĩire arĩa Ngai akĩmenya
ingata na ndericukwo aremi gwai kana muikare ikurai matu kana muhike gutire watho mweru kite okaima iguru gukwirwo tiga uria kwerirwo tene. Akimathaithaga na matiĩtĩkie maĩ maiyũrire thĩ andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi gwai kana mũikare ikũrai matu kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ gukwirwo tiga uria kwerirwo tene. Sodomu na Loti wahonoki. Ngai witũ arathime ciana ici turerwo tuhoere na nĩ tũmohorete thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ na igongona riuma rĩa ciana na nĩ tũrĩkirie. Ũguo mwana ũcio arathimeirwo ha ahoneire ha ũraga gwĩtĩkia nĩkĩ? Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩguo na niĩ ndigũcoka na kĩ nĩ gũthiĩ tũrathiĩ na mbere. Ũguo igongona ritũ aruta rĩkĩrĩte maũndũ manene mũno. Mwana waku nĩ mũrathime, mwana waku nĩ muohore, mwana waku nĩ mũhonu. Ithuĩ tũtihoera mĩrimũ yothe. Bwana asifiwe sana. Tero ũcio mũriganĩtie wĩtĩkie Ngai nĩ eka ũndũ. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Andũ akawa ngware tarũgamai. Bwana asifiwe sana. Naona andũ arĩa marĩraga tũkĩrĩra nĩ aya. Sawa sawa. Ngai amũrathime. Na nĩ tũmwendete nĩ tondũ wa Mwathani. Mwathani arogocwo. Mũthenya no ũgũkĩa. Haleluya. Na fĩyo ũhũthagĩra ya gũka gũkũ. Tĩkĩ? Fĩyo ũhũthagĩra ya gũka kĩ? Ngahĩtia ngwĩtie cia mũcumarĩ wage. Nĩũkangũra nawe. Mwathani arogocwo. Mũrĩ arathime na mũrĩ aririkane nĩ Ngai. Na Ngai amwĩke maũndũ mega na gũkirĩrĩria kũu mũkiragĩrĩria nĩ tũkenagio nĩkuo. Gũtũnyitĩrĩra kũu mũtũnyitagĩrĩra nĩ tũkenagio nĩkuo. Mwathani arogocwo. Na ndirĩ mũndũ ngirĩtie athiĩ kũrĩa etĩtwo. Niĩ ndirĩ mũndũ njohe? Ndirĩ mũndũ njohe? Kũrĩa wĩtĩtwo niĩ ndirĩ mũndũ ngirĩtie gũthiĩ. Ũtungata ũrĩa Ngai ahete ti wa macindano. Mwathani arogocwo. Ti wa macindano namo. Ndirĩ mũndũ ndĩracindana nake. Mwathani arogocwo. Akorwo wĩ mwĩte harĩa wĩtĩtwo thiĩ na gĩtĩo kĩa ũguo wĩtĩtwo. No nyama cia ngoma ndũkarĩe. Nyama cia ngoma ndũkarĩe. Nĩ ikũninithia rũciaro rwaku. Ũngĩthoma maandĩko thĩinĩ wa Petro wa mbere 10, reke tũthome o hanini ona tũrĩkĩtie. Petro ĩkũ gũkũ? Tandutĩra Reverend. Njĩra nĩ namba cigana? 1376. Itũgwĩtĩkia Mwathani. Nĩ kũrĩ me 78. Petro wa mbere 10. Nĩ cigana? Petro wa mbere 10. Bwana asifiwe sana. Tathoma thĩinĩ wa Petro wa mbere 1 kamũra-inĩ ga 10. Pastor Regina. Nĩguo ũrĩa anabii arĩa marathaga ũhoro wa wega wa Ngai ũrĩa ũngĩgatuĩka wanyu
mageragia na kĩo kumenya makiũtwĩragia mũno, magatwĩragia mũno, mamenye nĩ ũndũ ũrĩkũ kana nĩ hĩndĩ ĩrĩkũ Roho wa Kristo ũrĩa warĩ thĩinĩ wao orotaga rĩrĩa aheanaga ũhoro o mbere wa maũndũ marĩa Kristo akanyarirwo namo, ona wa maũndũ mene riri marĩa magacoka kuonekana moimanĩte namo. Tathoma 12. Nao nĩo maguũrĩirio atĩrĩ, atĩ tondũ wao ene atĩ tũcokere 12. Nao nĩo maguũrĩirio atĩrĩ, atĩ to ũndũ wao ene no nĩ ũndũ wanyu matuĩtwo ndungata cia kũheana maũndũ na marĩa marĩkĩtie kũmenyithio. Rĩu nĩ andũ arĩa andũ arĩa manamũhunjĩria ũhoro ũrĩa mwega, magĩtaragwo nĩ Roho Mũtheru ũrĩa matuĩtwo oimĩte igũrũ. Namo maũndũ macio nĩmo araika mendaga mũno kũmacũthĩrĩria. Mwathani arogocwo. Amen. Ithuĩ no tũremwo nĩ gũgũcũthĩrĩria wega, no nemwo nĩ gũgũkinyĩra harĩa ũrĩ, na ndingĩkũbuata nginya gwaku nyũmba, no mũraika wa Ngai nĩ agũcũthĩrĩirie. Mũraika ũrĩa ũnengeretwo wĩna kĩhoti gĩa kũrũgama kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus nĩ agũcũthĩrĩirie, na wamũtukania ithuĩ ndũgũtũtukania, wamũtukania ithuĩ ndũgũtũtuka, na ndirĩ mũndũ njohete, na ndirĩ mũndũ ngirĩtie athiĩ kũrĩa kwe. Mwathani arogocwo. Ndirĩ mũndũ ngirĩtie, tigai kũhũrĩrwo thimũ mũkĩragwo baba wanyu nĩ njũĩ ndangĩtĩkĩra. Ndirĩ mũndũ njohete. Amen. Haha gũtirĩ mũndũ njiarĩte, no kabego wakwa no we ingĩhota gwatha. Mwathani arogocwo. Na onake rĩmwe nĩ angararagia. Bwana asifiwe sana. Amen. Ũkona nereka kaũndũ ehithĩ tondũ nĩaramenya hera ndadi no arĩigua. Mwathani arogocwo. Ndirĩ mũndũ ũhithĩte, no arahingĩte, no araika Ngai nĩ magũcũthĩrĩirie. Wĩra ũrĩa Ngai akũhete ũmenye no ũtaũkwo. Wĩra ũrĩa Ngai akũhete ũmenye no ũtaũkwo. Mwathani arogocwo. Ti gũthira tũthirĩte Kawangware, nĩ nditi tũgĩrĩtie. Mwathani arogocwo. Nĩ nditi tũgĩrĩte. Haleluya. No kĩrutwo riri-inĩ ũyũ ũgĩtwarwo riri-inĩ ũrĩa ũngĩ nĩ gũkoragwo na mbara. Ngai amũrathime mũno. Na mũtige gũikara ndundu itarĩ na Ngai. Ikarai ndundu ciĩna Ngai, andũ a Kawangware. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Tigai gũthirite no. Haleluya. Tigai gwĩka atĩa? Gũthirite no. Igongona rĩothe rĩrathĩnjwo mbũri ti rĩa Ngai na ti rĩa kĩgongona gĩkĩ. Haleluya. Magongona mothe ũgũthiĩ magũitwo thakame, hatuko pamoja na wewe. Mwathani arogocwo. Na nĩ kaba ngwĩre, nĩ ũgũtahĩkwo nĩ wega wa Ngai kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Nĩ ũkũregwo nĩ wĩra wa Ngai, na niĩ ti niĩ ngũkorwo ngũregete. Igongona rĩothe ũgũthiĩ rĩa gũthĩnjwo mbũri tũtirĩ ngwatanĩro narĩo. Ndirĩ ngwatanĩro narĩo, na ndirĩ ho igongona-inĩ rĩrĩkũ. Bwana asifiwe sana. Na kanitha witũ ndwĩkaga harambĩ, ta reke ngumbũrĩre thiri. Ploti ĩrĩa tũragũra nĩ ya mirioni 22 na nĩ nyoneku. Bwana asifiwe sana. Na gũtirĩ harambĩ tũgwĩka, tondũ Ngai nĩ Ngai, tondũ Ngai nĩ Ngai. Tigai kũndukania, ndũkahũrithie Isiraeli, ndũkarũgame ithenya-inĩ rĩa Akani wa Karemi kũhotithia Isiraeli. Bwana asifiwe sana. Niĩ njĩtĩkĩtie Ngai mũtongu, ndiĩtĩkĩtie Ngai wa kũinamĩrĩra andũ mahe. Bwana asifiwe sana. Njĩtĩkĩtie Ngai mũtongu, na ngĩrĩkia kũrĩha gĩa Kawangware njerekere kĩa 44 na kĩo ndĩhe. Mwathani arogocwo, tondũ Ngai nĩ Ngai. Na ndũretigĩra o mũkĩnjira mũkĩkũiraga. Mwanyonete hwaĩ-inĩ. Bwana asifiwe sana. Mwanyonete hwaĩ. Gũtirĩ wĩra tũtekũruta, ona wakorwo wĩ wa bilioni, ũyũ kanitha nĩ ũkũruta.
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Amen. tondũ twĩtĩkĩtie Ngai mwene indo Amen. mwathani arogocwo Hallelujah. na niĩ ndikũinamĩrĩra arũme Amen. ndikũinamĩrĩra atumia mangũrĩra itĩ cia kanitha Amen. Bwana asifiwe sana Amen. ngũinamĩrĩra ũrĩa ũnjĩtĩte ngũinamĩrĩra ũrĩa ũthurĩte ũcio nĩwe njĩtĩkĩtie Amen. mwathani arogocwo noga mũrĩ mũigua ngĩmũtũma handũ kandu akangore atĩ thiĩ mũrehe mbeca cia kũgũra ploti Asa. githĩ ndiamwĩrĩte tũtikara mĩaka ĩtano tũtarĩ nayo rĩu rĩ ta gĩthikĩrĩriei Ngai nĩegwĩka ũndũ mwerũ Amen. na Ngai nĩekũhotana Amen. na ndũkae kũruta wĩra wĩnaguo Wĩna guoya. no nĩ ũcũthĩrĩirio nĩ mũraika ũkonio mũnabii ũrĩa nengerete kĩgongona gĩkĩ njĩra icio ũragera nĩ ciageraga wĩ mũthuri tiga icera rĩa atumia tarĩ Njũgũna witũ nĩendete kũingĩra kitchen mũno na nĩndamũkanĩria na akĩigua tondũ kitchen nĩ amakoragwo kuo Atumia. mwathani arogocwo Amen. wĩ mũtungatĩri tiga icera rĩa atumia Bwana asifiwe sana Hallelujah. ikara watua gũtuĩka mũndũrũme tuĩka mũndũrũme watua gũtuĩka mũtumia tuĩka mũtumia no ndũkahotithia Isiraeli Amen. tondũ gĩciria nĩ kũhotwo nĩ ũkũgerera ruo-inĩ na niĩ ti niĩ ngũkorwo ngĩ-confirm kĩrumi gĩaku na ndingĩenda mwathani arogocwo Amen. ũguo ngĩhũrĩrwo thimũ wĩtwo uga ĩĩ nĩ ndaigua na nĩ ngoka no tige kũnjĩra bishop nĩ ekũgiria ũyũ ndarĩ kĩndũ angĩhota Kũgiria. kĩrĩa ngiragia nĩ waganu Amen. na magongona ma ndaimo Madaimo no. Bwana asifiwe sana Amen. nĩ twarĩ na mũtungatĩri ũmwe wamũrĩtwo no Ngai akĩambarario nĩ Ngai na njĩra nene mũno wĩra-inĩ wake kũrĩa arutaga akĩambĩrĩria kũgarũra gĩthomo na gĩkĩ ũngĩgarũra menyagĩra gwa kwanyu mande ya mbere gũgĩthĩnjwo mbũri igĩrĩ ĩmwe gĩthĩnjĩrwo mũrango-inĩ harĩa endagĩria nayo ĩngĩ gĩthĩnjĩrwo kĩoro-inĩ akĩrwo rĩu nĩgetha biacara ĩno ĩthereme rĩ na wĩra ũyũ ũthiĩ wega rĩ ta thiũrũrũka nyũmba ĩno yaku na tatha na thakame ngĩmũria mũrũ wa ithe witũ nĩ wagarũrũka megũkĩte tũrĩanĩre ranji na mbũri ĩno na twathĩnjwo na nĩngwenda gũkũrehera kũgũrũ ngĩmwĩra nyama cia ngoma ndikwenda nĩ ndagũkania haya tũgĩikara no tonga wake no nene wake na hinya wake akiona ĩhĩ ngatheo virasi gũtirati mwathani arogocwo Jumatatũ ĩno ĩngĩ akĩrwo no nginya mathĩnje mbũri marĩ mathĩnje mbũri mũgwanja magĩkinya makĩng'ea ya mbere ngĩmera nĩ mwaite ĩngĩ makiuga mũndũ ũcio akoragwo haha mwathani arogocwo tondũ mũraika ũrĩa ũtungataga andũ a Ngai ndakomaga we ona wakoma ndũngĩnjĩhitha na wĩhithe mũraika ũcio Bwana asifiwe sana niĩ ndirĩ mũndũ njohete na ndirĩ na mbara na mũndũ niĩ mbara yakwa nĩ ya kũrũa na ngoma Bwana asifiwe sana ndirũaga na mũndũ ingĩrũa nawe ndũngĩtigara mwathani arogocwo ũguo ndokaga ngore mwĩyũmiei na mwĩmenye na tigagai kwĩohania na arĩa matetĩkĩtie ona atĩa tarĩ icoki rĩmwe mwĩkĩrĩtwo nao naguo ũhonokio ũcio rĩ nĩguo ũrĩa anabii arĩa marathaga ũhoro wa wega wa Ngai ũrĩa ũngĩgatuĩka wanyu no nĩ mwaũteng'eririe ũngĩgatuĩka mũkĩũteng'eria tiga gũteng'era na ndirĩ mũndũ hingĩrĩirie oke anjĩre mũthee ndĩrenda gũthiĩ harĩa guohe thiĩ ho na Ngai akuonekanĩra mwathani arogocwo tondũ niĩ ndirĩ kĩonohu kĩrĩkũ rĩu ona ndagĩa rĩ wa mbere rĩ Bwana asifiwe sana ona ndagĩa kĩonohu rĩ nĩ wĩra ũrĩkũ ndĩraruta Bwana asifiwe sana Ngai witũ amũrathime andũ a kanitha wa Kawangware na mũtikenderio guoya nĩ mũndũ na handũ kũigua nĩ ũgũthiĩ rĩ wĩ muohore no menyere ndũkae kũhotithia Aisiraeli mwathani arogocwo mũno Bwana asifiwe sana ndũkae kũhotithia kĩ Aisiraeli Bwana asifiwe sana maandĩko moigaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Aefeso mataha marĩa Jesu Kristo okire gũtaha nĩ maiganu tareke ngwĩre ona ingĩtungumania ona ndĩ hake mũhu ugĩte nĩ ũgũthiĩ nĩ ũgũthiĩ ndũgĩthiĩ kahoro takĩrĩ muohe nĩ gĩthire wa nding'ũri na wa ngarĩ wa kuria Bwana asifiwe sana nĩkĩ kĩrakũgia kawĩyũĩ
Wando tiga guthi na ngungo thiĩ kahora na nĩ ũgũkinya. Bwana asifiwe sana. Mũirĩtu andĩkagwo wĩra nduka-inĩ ya kwendia spare part, akiuma ho akoima na experience ya kwendia. Angĩiga wĩra wa spare part ndũgatinde ũkĩmũria, no angĩiga ihinda rĩake rĩtarĩ ikinyu no ũkamenya. Amen. Na angĩiga ihinda rĩake rĩkinyĩte no ũkamenya. Mwathani arogocwo. Amen. Tarekei ndĩmwĩre tũtitigĩtie haraihu Jesu agĩre kanitha. Amen. Ũguo rĩ wĩmenye na wĩtaũkwo na ndũkahotithie Isiraeli. Amen. Ũndũ ũrĩa ingĩrega nĩ magongona kũingĩrana namo ma gũthĩnjwo mbũri, tondũ nawe ngĩkwamũra ndiagũthĩnje. Wathĩnjĩire. Ndithĩnjaga mbũri niĩ. Nĩ njũĩ thakame ya mũrũ wa Ngai nĩ njiga. Nĩ njiganu. Mwathani arogocwo. Ndithĩnjaga ndegwa tiga ũguo. Ona arĩa manaruga gũkũ ndirĩ ndetĩkĩra kana wagĩtukũ tiguo. Ona ngũkũ ithĩnjĩrwo gũkũ ciũkaga ciĩthĩnje tondũ ndingĩtukania. Na ũhoro wa kũmenyera kĩgongona nĩ mũritũ na nĩ ũrĩ hinya waguo. Bwana asifiwe sana. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Ngai amũrathime na mwĩke wega andũ akawangware. Ndamũneana moko-inĩ ma Ngai. Na Ngai amũtũmĩra mũraika wa ũguũrio. Ngai amũtũmĩra mũraika wa ũtheri. Na Ngai amũtũmĩra mũraika wa ũhotani. Mũkiumagara na mũkĩhũndũka Ngai arotwaranaga hamwe na inyuĩ. Na inyuĩ mũtirĩ ahote mũrĩ ahotani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Bwana asifiwe sana. Thirikari ĩrĩa ĩkuo ĩregwatia Uhuru Muigai wa Kenyatta na nĩratigire wĩ. Ũguo nĩ irute wĩra ũrĩa kwagĩrĩ. William Samoei Ruto na deputy wake marute wĩra ũrĩa kwagĩrĩ. Tũtirenda kũmenya ũhoro wa past. Niĩ tau nĩ njetereire Ruto angoithĩrie kamũtu, nĩ njetereire angoithĩrie kabataraica. Ndirenda kũmenya kana Uhuru ararĩ kuo kana ndararĩ kĩ. Onawe harĩ ũrĩ ruta wĩra ũtekwĩgwatia gĩthirĩ wa nding'ũri, ndarĩ handũ akũnyitĩte. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Nĩ mũraigua ta mũkũhotha rĩngĩ tondũ kĩu ningĩ nĩ kĩhunjio kĩngĩ. Gĩikare ithe andũ a Njetha-inĩ rũgamai. Ngai witũ. Hallelujah. Maundu no me surani Jehova na magai meri makugayania na nĩ akahe mũndũ na ndericũkwo kale igũra imatu kana mũige nĩire watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Nuhu nĩerire tene merire akĩmathaithaga matiĩtĩkie. Amen. Nĩ wega Pastor Irũngũ. Ngai amũrathime andũ a kĩgongona kĩa Njetha-inĩ tondũ mũtiharacĩte andũ aya. Wahota kwĩrumĩrwo ha kana wĩrathimĩrwo ha? Ugai Ngai nĩ thengio nĩ gũtũhe ngoro ya kũnyita ageni ũgeni. Ona ithuĩ rĩrĩa tũgathiĩ kwao no magatũnyita ũgeni. Ngai ndũkanareke tũhĩtithie mũgeni njĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Ngai amũrathime na mwĩke wega tondũ nĩ mũmenyanĩrĩire na mũgatiranĩrĩra mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Noguo tirĩrĩire mũrũ wa thoguo nĩguo maũndũ maku maratirĩrĩrwo nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Ũguo tirĩrĩire mwarĩ wa thoguo noguo maũndũ maku maratirĩrĩrwo nĩ Ngai. Nĩ tũrarĩ na wĩra ũrarĩ mbere itũ wa Pastor Gĩtaũ na Ngai amũrathime. Andũ othe manyitĩrĩire Pastor Gĩtaũ Ngai amũrathime na mwĩke wega. Bwana asifiwe sana. Nĩ twatũmĩte Pastor Monica oke atũrũgamĩrĩre na nĩ ndarĩtie na Pastor Lucy kana ndiarĩtie nawe. Mũndũ ũrĩa ũngiaga gũkũ reke ndĩmwĩre no nĩ Mwai ndanginyithagia we atĩrĩrĩ ugire atĩa. Bwana asifiwe sana. Ngamwĩra nĩ twaririe na Pastor Lucy. Ningĩ rũciũ akariganĩrwo
aterere ni uramenya ni umuthi oyo ndanginyithagia thi. Bwana asifiwe sana, na ndimwendete ni tondu wa Mwathani. Ni umuthi. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Na ngikimenya wira ni weka atia, ni warutika wega. Ucio niguo undugu na udada. Mundu wothe wakinyithirie maguru make kwa Pastor Gitau, Ngai amurathime na mwike wega. Ni mwatuhumbirire handu tutangihotire kwihumbira, mugiturugamirira handu tutangihotire kwirugamirira. No cio niguo wira wanga, no cio niguo wira wanga wa Ngai. Mwathani arogocwo. Na ndakwira rugendo ru ruothe gutiri mundu ungi wangire no Mwathani arogocwo. Ona gata itaraigua wega no ngimera atiriri wakiawa ni ndiraigua na ndiramenya uria kuha Mwathani arogocwo. No maundu maria me mbere ona tungigeria kwigarura uguo na mutumia wakwa tutingihota. Ngai amurathime na mwike wega ni tondu wa gutwara Pastor Gitau na kumunyitirira tomwe witu. Thina ni ukaga, urito ni ukaga, na wina kiande ongiririra. Ngai witu arogocwo. Uguo andu aria othe muimagarire, Ngai witu amurathime na mwike wega na mutoranirie maundu-ini mothe. Bwana asifiwe sana. Undu ucio ngitarugama inyuothe ndimucinure muri inyuothe hamwe tondu ndirenda kumucinura. Ira ucio muriganitie ni ihinda ria gucinurwo ni dadi mwire ni ukugimara. Kwi handu ritumwo wi wiki na no nginya uthii urute wi. To nginya reverend akorwo ho na to nginya bishop akorwo ki. Mwire we ni ukugimara we. Na ndona ni urambiriirie. Ngai amurathime na mwike wega tondu muronanirio ugima mwega no tungata mwega na thayo wa Ngai ugie hamwe na inyui. Tutigukiria hau. Reke twete reverend witu atuhe kirathimo nigetha tuinuke. Mwireni karibu maito wa kigongona. Bwana asifiwe sana. Atuhe kirathimo. Ngai ni twagucokeria ngatho ni tondu wa ihinda riu watuhe na ni tondu wa mathaa macio. Thengiũ ni igongona rĩrĩa rĩarĩkia kũrutĩka, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩambarario. Ndahitha ndungata ici cia athuri, ndungata cia atumia, ndungata cia anake na cia airĩtu, ndungata cia twana twa tũhĩĩ na twana twa tũirĩtu, ona ndungata cia ciana iria cinda-inĩ cia manyina. Ndamahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo na ndamahoera rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Ndaria kĩrathimo na ũtugi wa Ngai na wega wa Ngai na tha cia Ngai irotwarana hamwe na andũ aku. Na tondũ warĩkia gũtũmomorera magongona mothe mũgwanja, rĩu hagĩa na kĩambĩrĩria kĩerũ namba 8. Ũndũ ũcio ndĩetĩkia kuma ndagĩka ĩyo magongona ma momoro watũtonyia thĩinĩ wa namba 8. Ũguo nĩ kuga hena kĩambĩrĩria kĩerũ. Ũrotũma kĩambĩrĩria kĩerũ gĩkinyanĩre kũrĩ andũ aya. Ndamahoera hinya mwerũ na thayũ na gĩkeno na gũkirĩria na gũgweterera. Matugio marĩ thĩ no mamenyerere nĩ tondũ wĩ Ngai. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega. Tũhũrĩre Ngai witũ rũhĩ rwega. Na mũririkane Friday ĩrĩa ĩngĩ yũkĩte nĩguo tũgakorwo twĩna mahoya gũkũ ma monthly prayers. Koguo ĩra mũrato cia goka na ndakanatĩre. Mwĩre ndĩrenda gũkũrathima. Cenjia mũrato ũcio twamwatindania nake. Tũrathimane, rathima mũndũ, rathĩra mũndũ wĩ maũndũ mega. Tũrathimane, rathima mũndũ, rathĩra mũndũ wĩ maũndũ mega. Ndũkĩmwĩre. Aha. Aha. Tũrathiĩ nginya namba 8. Haya, thiwe mũrata wa kerĩ. Tũrathimane. Oye rathĩra mũndũ wĩ maũndũ mega. Tũrathimane, rathima mũndũ, rathĩra mũndũ maũndũ mega. Hallelujah. Hallelujah.
Jehova roto mauthi wake ukwarire. Jehova rogutirira githithi giake na atume ugiage na thayo. Number 3 ethoci ungi irathima mundu rathira mundu maundu mega turathimane irathima mundu rathira mundu maundu mega na kumenyagirire. Jehova roto mauthi wake ukwarire na gukinyagirie wega wake. Jehova rogutirira githithi giake na atume ugiage nama. Turetha number 4 turathimane rathira mundu maundu mega turathimane. Tigirira ni wetha partner. Rathira mundu Jehova rokurathima na kumenyagirire. Jehova roto mauthi wake ukwarire na gukinyagirie wega wake. Jehova rogutirira githithi giake na atume ugiage na thayo. Mwire ndathi gwetha number 5 turathimane rathira mundu maundu mega rathima mundu rathira mundu. Aya, Jehova rokurathima na kumenyagirire. Jehova roto mauthi wake ukwarire na gukinyagirie wega wake. Jehova rogutirira githithi giake na atume ugiage na thayo. Namba cigana? Aya, turathimane rathira mundu maundu mega turathimane. Haya, Jehova rokurathima na kumenyagirire. Jehova roto mauthi wake ukwarire na gukinyagirie wega wake. Jehova rogutirira githithi giake na atume ugiage na thayo. Number 7 no mukenerere muno turathimane rathira mundu. Jehova rokurathima na kumenyagirire. Jehova roto mauthi wake ukwarire na gukinyagirie wega wake. Jehova rogutirira githithi giake na atume ugiage na tha. Riu ucoke giti-ini giaku nigetha werekerie kirathimo kigongona-ini. Namba cigana? Namba 8. Haya, na wine hanini. Haya, makofi kidogo. Rathira mundu maundu mega turathimane rathima mundu rathira mundu maundu mega. Haya, pinduru. Haya, kayo obile atema nesiada aleka na moyo na mbebe nesiagire na yediano aline atiana na modo atiana tengega modo heja atetora di mane diga modo dadera modo tora di mane radi mamodo dadera modo mahodo me. Haya, rathimo kigongona. Amen. Amen.
Amen. Amen. Amen. Kanitha wa online marathimei na mumenyagirire Jehova rotuma uthi wake umwarire na mukinyagirie wega wake. Jehova ro mutirira githithi giake na atume mugiage na thayu. Hallelujah. Amen. Ngai amurathime na Ngai amwike wega. Tera murata uthie kalenda-ini yaku. Torota murata umwire uthie kalenda-ini yaku. Umwire mweri wa 10 tariki 20 uka make sure nuoka guku njatha-ini gugakorwo mashujaa day muthenya wa Kenya. No wewe shujaa wa Kristo niwe twiruga. Haya mwere niwe twiruga muthenya ucio ugoka guku na uke na murata tuke turianire tunyuanire tugicokeria Ngai ngatho ni mwaka yothe gukorwo ari hamwe na ithui. Amen. Mwere ndukanatire. Hallelujah. Haya tuke kidogo sasa. Hallelujah. Woo! Haya makofi ya Yesu. Haya ya. Ndani saga kuana mwathani Yesu ya. Hapana. Haya arudie hiyo, rudia hiyo. Haya makofi ya Yesu. Wapi nduru ya Yesu? Woo! Woo! Nami saga kuana mwathani Demoga wapi nduru ya Yesu? Yesu iragiora Yesu Firas TV, Murata wa Ngai.